Small Fix. Ndakogeithia murari wakwa njoke kunyita ogeni thiini wa tabarite ya muthenya muthi ni mweko wakwa ni thinamba ko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe wiki no ukoretwo ugithie maundu maku mothe makoretwo makigacira ngwiraga tukuhoyagira wone wega ugacire no kinyane thiini wa maundu maria mothe wikaga no thie na mbere gukorwo ukirugama wega ni tondu mothe no meguthi na mbere makiagira we mwega wiki yaku ikoretwo hana atia ni ngoretwo ndi mwega na wiki yaku ikoretwo njega ni njetago Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa bare ya marigo gikwamukire imwe kumagia guku gwa Kameme TV nigetha bitikire kuro kinyitane hamwe na ithino tafarira ya kwifanga na gacokia ngatho cia manya muno ni tondu wa wendo waku ri uthie na mbere gutuonia ni tukenaga muno hingo ciothe ngwiraga twambirie tafarira ya kwifanga ni wega kuhura andu rekana tatu thimu hura arata aku andu maigana ona me ni twambirie tafarira ya kwifanga nigetha metikire kwa makinyitane hamwe na ithwe nigetha tuko tukiambirie tafarira ya kwifanga ngwiraga ningi ino ni tafarira ithondekeirwo andu na njira ndikiri muno na nitugucokia ngatho cia manyamo ni wega mukira tabarira ya kwifanga mwi hamwe tondu moikara thi mukira maundu macio me mothe ni mukugia na ugi cume no rageri ingi nigetha mugakorwo mukiraniria ithwe Kameme TV Kenya ni tukwe twitikitie tikwarania nawe ni kindu kia bata muno ungithie thiini wa Facebook ure Kameme TV Kenya ugithimira Twitter Instagram YouTube na kundu kuria kungi guothe ni Kameme TV Kenya ni ukorwo gitwamukira kuu na ningi no tutumira ndemiri nguhe kwa tukira 21182 na no uthie na mbere na gutwandikira ukorwo gituhurira thimu kahindi gaka gakinya na maundu mothe ni gutika maoko makigacira ni wega ngurikanie ni ati riu ndo tuguthi na mboko tugituga andu o tura tuthie na mboko tugika thiini wa tabarira ino na riu tucenjetie na tugathoreka murumo munene muno nigetha we ukorwo wina mweke wa kwigwatira kindu kiria urabatara we hau ni rora tabarira ya kwifanga riu tucokete na murumo munene nigetha gutigira ati nitwaguikia mbere na nigetha tugiikia mbere urabatara gwikora undu muhuthu tu nigetha tukorwo twikunengera mbeca tukirikiria tabarira ya kwifanga urabatara kuhinya *420 hash *420 hash warikia guo thiini wa step 2 utume ciringi 50 nginyagia ciringi 1000 no tume igana rimwe 200 300 no tume kuringana na guteithiriria ucoke ucagure kuma box 1 nginya box 6 warikia gwika uguo wikire okay umothe kwina mundu turaye ciringi 300 thutha wa kahinda gatari kunene urabatara kuhinya *420 hash ucoke utume ciringi 50 nginyagia ciringi 1000 kuno utume ciringi 50 igana 200 300 ora tuma mbeca nyingi na gatagati ka kuma box 1 nginya box 6 niho hena ciringi 300 tukunengera ngiricio 300 thutha wa kahinda gatari kunene thie na mbere ukorokeria munyaka waku rira tukirikirie tabarira ino maundu mothe maku ni mekorwo memega 300,000 *420 ucoke ucagure kuma box 1 nginya box 6 wike ciringi 50 nginya ciringi 1000 wikire pin yaku ya M-Pesa weterere hau tukunengere ciringi ingi na ingi ciringi 300 riu hindani riaku na maundu mothe ni mekorwo memega thiini wa studio cia Kameme TV twina ageni matucerera muno na twina twa Pastor Su munene andu magwetagwo guo gicagi-ini ni niguo njitagwo na ningenaga ni ritwa riu twa ni kuga atia twa ni kuga atiriri godly sex in marriage yani ni kuga atia na Gikuyu godly sex in marriage thank you mwike hiko-ini andu ara matahikanitie giki ni gia kihiko ona hena mundu reigura akiuga ati sex ni gwaku gwakwa gomu kibira hena dikire mukuru muno ndagitari Nyathi ni akio hena githii gia tinagia mbao mundu agucagio uguo no kagetagwo atia getagwo power saw ni kwari power saw ya gutinia miti na ndungiatiniria wi wiki no nginya mukorwo na mundu mwena uria na na ngwiciria sexy hau niho yukagira na power yo yaumaga icoka wow ti ndithuru yaumaga icoka-ini na yaumaga ngima na muthura we irio ciitagwo muthura aca ndi muthura niki na nä arĩagĩrwo ndũma na ngwaci na nĩ ngũthaitha arũme macoke kũrĩa mũthũra na macoke kũrĩa ngima ya gĩthĩi ti ĩrĩa ya mĩũ ĩrĩa ya gĩthĩi
Wow. Wow, hey. That is powerful. Bebe ngima. Yani ndagĩtarĩ Makare ngwaci. Oro cini no nginya ndũma. Mũtiane na mĩgate. Andũ acio mathiaga na ndũona rĩu no itũraga inyamũ icio. No itũraga. Good. Leo tulia leo tukuma hara introduction ka Pastor Tu twa Pastor Su. Ndio tugeithia hari ugo namba itatu na ntukera muno. Ndi na ngoro njega. Ndi ndagĩtarĩ harĩa Kasarani, thibitarĩ ndutaga wĩra kuma Monday. Ni ndakorwo ndirĩ na meeting. No tuonane nigetha twarie ũhoro wa mũkio, twarie ũhoro andå arĩa mamekaga masturbation ni mathĩna macio mothe nĩmo tũrutaga wĩra hau na nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo Kameme TV. Thank you mũndũ hete twa host Karanja. Amen. Yes. Thank you Makoda man we mwe Nitagwo ndagĩtarĩ tindiki na no ndĩrona nĩ Ngai na nĩ mwega na ũhiki wĩ mũrĩo ũhiki wĩ mũrĩo koguo wĩ haha nĩendete mũno gũthaka na makondo na gũtirĩ irio njega iria kũgũra ma Kenya India nĩ Kenya na gĩkĩ nĩkĩo kĩmera gĩa kwenja marima ma kũhanda makondo no atuĩka millionaire ũkarĩo nĩ thigiriri ũkarĩo nĩ mũgagaca ũkarĩo nĩ nyoka vitamin D, vitamin E, vitamin K na Thank you very much. Kamenda kuhuruka nigetha at least tira mwika makinya rira tetwi na tugagucokeria ngatho cia manya mũno tondu wa wendo waku ruthie na mbere gutuonia na tugithie na mbere thini wa tabarĩra andũ kabisa kwa ino mothe tugikie mbere ukirora tabara ya kwibanga ndumu na roto meho nigetha gutigira mĩrongo ĩtano nginya ciringi kuma 1 nginya yo wone tukũhotana ciringi tabarĩra soketa diki nginya uzo mĩrongo ciringi na rĩmwe guteithia kuma nya box 6 wari kia gwika ũguo na twagahinda gatarĩ kũnene kwĩna mũndũ tũgwikia mbere nĩgetha hwainĩ ũmũthĩ maũndũ me mega wĩ hau at least wambie kwĩharĩria mbere hũthĩra mũtaratara ũcio tũgwikia mbere star 4 sagũre kuma box 1 nginya box swali kĩo gwĩkĩra okay nĩ tũkũnengera mbeca tũkwambia na ndagĩtarĩ Nyanjũ Kibe bata wa kuonana kĩmwĩrĩ Kenya mbiri na kuga atiriri Sara na Ibrahimu ri na mutumia ucio ngetagwo atia Penina ni macaragia mwana matianyuaga na mai ti cai manyuaga koguo ki spiritual ri niho handu haria na nĩ njoka ngera andũ ngamaririkania ati kumera tondu nĩ makĩũĩ nginya rwagĩ kinya nyoka kinya
no njirere Ngai anoga ri Ngai ekire uguo akoba mundu acoka agekira kamuoyo acoka ati akahuhira ka ndoro akagea mwiri akinoga akira atumia atiri ukai mundeithiririe ru ni tuheire koguo kindu kia mbere ni gutuma thi na indo ciothe iria anomba ithie na mbere kuongerereka. Namba 2 gutire relaxation kana kuhuruka kihuruko kiega kihuruko kia maundu ma guku thi kihuruko kia ukorwo wi munogu hakiri kihuruko gia kwaga undu mwega wa ukuonekeire kiumia kigima ona ungikorwo wina mahitia maigana atia ona ungikorwo wina minoga igana atia wike sex wike kiundu na wike kuma mwiri na mutwe na ciiga sex ndikoragwo haha ikoragwo ciiga-ini ikoragwo mutwe ikoragwo mwiri-ini ikoragwo na mahormone ikoragwo na nerves ikoragwo na nyama ikoragwo na blood pressure thakame thie shwa kinya itume mundurume omithie nake mutumia ri nake akomithia gake koguo sex ni healthy ni tuma mundu ahuruke uti kindu kiega ta kuhuruka reke ndimwire kaundu kamwe tondu Ngugi ni arenda kunjeheria uti kindu ki murio ta kuhuruka na kuhuruka kuu ndiraria horo waku ri ni kwa hormone ni kwa mwiri ona kuhuruka gwa gukoma reke ndimwire horo wa gukoma every 24 hours ukaiga manana ma kuhuruka guti kindu kiega ta kuhuruka na sex ni tuma mundu ahuruke ni bondaga andu nduthie na mbere ndenda pastor suongerere ukuga atia gutiri kindu kiega ta gwikana na andu aria mahikanite ni magiro ni gwikana muno guthandurana gwikana ona gikuyu gikiritwo kingi kuhiukania kwanurana aba muri aganu muno tukiriaga nikio twarie makirira gitire thoni na koguo horo wa sex ni ukoragwo wi mwega muno na nikio Ngai atuheire kamuthako kau nigetha muthuri na mutumia magathakaga thiini wa kihiko haria uramenya emotionally psychologically security yaku is safe nikio wonaga ni wega muno gukorwo na muthuri waku na mutumia waku mugikana gukira kuithia na kuunja ungikorwo hunite sexually ni ukoraga ati ona gikeno ni ukora mundu mukeni nduko mundu ina stress tondu ni uramenya atiriri haria ni uhonirio na gutire kindu kibata thiini wa marriage ta mutumia ekitwo agakinya ucio mutumia aturaga mukeni riu challenge ni riri gukorwo muthuri ni anyongete manike kana ni akite maundu na ndrai na kiri na hinya kana guita na ihenya na nikio tugaga muthuri wothe wina thina wa guita na ihenya ti utonya uitite mutumia ucio ndangihota ku enjoy sex koguo ni kurabatara muthuri akahota ku hold kidogo na muno makanjia na foreplay matika foreplay ni kuhariria mutumia ukamuhutia nyondo ukamuonga guku ngingo ukamuonga na mwena ugathinginya nyondo Bible ni yugite horo wa muthuri kuonga nyondo very clearly Proverbs 5:19 muthuri eritwo onge nyondo cia mutumia wake Proverbs 5:19 niguo yugite muthuri akerwo akenerere nyondo cia mutumia wake koguo uhoro wa nyondo ni very powerful ona rwimbo rwa Solomon ri no rugite ni na mbere pastor nitenda gutoma pastor suoiga ni Proverbs 5:19 Proverbs 5:19 yugite ndimithome na ihenya muno nigucoka guthoma riu ucio uthakarite na akagira ota ginya otathia ucio ni mutumia waku riu ni mutumia ni muthakaru akahana otathia aigano ni nyondo ciake hindi ciothe uigano we ni nyondo cia mutumia waku ona guo wendo wake ucanjamure ono canjamure koguo kuga atiriri nyondo ri koguo ni kuga atiri nyondo ri is a sex organ kuringana na Ngai to kuongithia warikia kuongithia you are supposed to use it as a sex organ tono igwe ni party ya gwikana muthuri onge fiyo akonga nginya gaita kuninira mwana asa mutumia angikorwo ni arongithia mwana ri reke mutumia ongithie tariu tani ni ndatigire guciara no Dr. Nyathi na ranjira uria tungigika tonekana no tuoneka mugika tumahatha ona otigite koguo ri right now tondire na mwana ri munene ni agirwo ni kuonga nyondo ici ona ni ngamuonga ni tuongane ithuothe ni ukiringaka kegogere pastor Stu yata muthuri ta boye ta tocio twa kegwire
ndagĩtarĩ gwĩta kaũndũ niĩ ndonyete research-inĩ ngakorera rĩrĩ nyondo iria ithakagio nacio ngagwo itigĩaga cancer. Seriously? Wow. Is therapeutic gũthakia nyondo na kuonga na gũcikamũra no na rĩrĩa mwĩragwo mwĩceke ndeire wathiĩ babu ũgeceka kana wĩna cancer kana wĩna mathukuru na kũu thĩinĩ lumps rĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthomithia mũthuri waku nĩgetha rĩmwe na rĩmwe rĩ mũkahaka tũmaguta onakorwo no tũmaguta tũrĩa twega tũrĩagwo rĩ ũkahaka mũthuri agoka akakumoya akamoya gwetagwo ona gĩkuũ gĩgĩkaga ũguo nĩ agacoka akonga ũguo nĩ ũhoro wa ma ndenda kuongerera ndagĩtarĩ ũrĩgĩtarĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ona nyondo nĩ ituĩkaga affected nĩ hormone cia sex. Na rĩrĩa mũtumia abatara akinya thikũ yake 12 13 nyondo nĩ irũgamaga cikerũgamia cio cienyewe rĩrĩa akaigua gagĩthithi kĩngĩ na kũu thĩinĩ na cikarũgamaga na ũngĩmũhutia ũguo ũmũkares ũmũthakie mĩrimũ nĩ yũraga. Na nĩ agĩraga mĩrimũ kĩingata rĩu ndĩraria medical science against research ya gũkũ University of Nairobi na ya Oxford University. Wonderful. That is powerful. So then no tukira atiriri ni kuri mutaratara wa kuonana kimwiri tutoroi kuo atiriri tuhuthagira sense cio kuona tariu ici cia ndiakĩona cia Su ukona cia Pastor Su au ni pastor cia keitio nagwo ni andu othe ni cia munene aya kuigua agĩcikirimithirania ahutithie mũndũ ũguo na arume toguo mwero ni Pastor Su kuri arume mangĩciona maite akona ciene agaita haya namba 3 nyondo nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũmenyererwo mũno na igathambio mũno tondũ ona gĩko kĩngĩtonya na kũu thĩinĩ nĩ gĩa mastitis ta cia ng'ombe no igua nĩ gĩa mĩrimũ especially the mũndũ arongithia tondũ kwĩna pores nĩ ihingũkĩte nĩ kũhingũkanaga o ta ũrĩa ng'ombe rĩrĩa ĩrakamwo rĩ kana rĩrĩa ng'ombe ĩrongithia rĩ igĩkoma gũkũ rũrua-inĩ rĩ nĩ ũganagia kĩ bacteria gĩko igatonya ikagĩa mũrimũ wĩtagwo mastitis. We nawe mũtumia ũngĩmenyera kuoyaga takataka iria mwĩtaga tissue paper ũgekĩra haha mũthia-inĩ wa nyondo ũgacoka ũgekĩra bra bacteria iria ci haha tissue paper-inĩ itonyagĩra tũrima tũrĩkũ tũnini twĩ haha tũrima haha nipo-inĩ tũgatonya na kũu thĩinĩ ũgakora mũtumia nĩ agĩire nakĩ na mũrimũ wa mastitis. Haya nĩ kũrĩ hĩndĩ mũrimũ ona ũngĩ ũtarĩ wa bacteria ũgakora nĩ kũgĩire mathukuru mothe titakuga nĩ cancer. Nyondo nĩ ikontrolagwo nĩ mahormoni marĩa mangĩ na endorphins na nĩ mwĩragwo nĩ Pastor Su maita maingĩ nĩ ihutagio nĩ dopamine nĩ prolactin nĩ rĩrĩa nyondo o nyondo ĩrĩa rĩ nĩ kũrĩ hormoni yumaga mũtwe yumaga pituitary ĩgoka ya gũtũma nyondo ciĩke atĩa citeiria cigaithie na rĩu rĩ ĩngĩikara mũno ĩhianagia ta ngari ĩhatĩte ngia ukona mutumia nĩ atigire kuongithia ta mĩaka 5 mĩthiru wega kahora agĩtiga kuongithia no arutaga agĩthiĩ dry no amotora hanini akona iria nĩ kũrĩ na rĩrĩ nĩ kũrĩ na o tuga maita maingĩ mũno kwĩragwo atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩru mũno ta arũme a Gĩkũyũ matigũkoma na atumia ao we nĩ gĩthomo tarĩ twathomithio nĩ thĩna ũrĩkũ tũkoragwo twĩ naguo Pastor Su? Niĩ nyonaga atĩrĩrĩ Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa tradition itũ rĩ na tradition ona ti tradition itũ tondũ nĩ kwarĩ na gĩthomo kĩu gĩa kũruta mwanake atahikanĩtie ũragĩrwo nĩ kũhandwo mũtumia wake but nĩ ũndũ wa technology na andũ magĩtuĩka rĩu matithiaga ũhoro wa gũthiĩ seminars na kwarĩrio rĩ rĩu gakora kwĩna lot of guess work gakora mũthuri ndaramenya ũrĩa agĩrwo nĩ kũharĩria mũtumia wake nĩ ta kũmũrũgĩra ta nduthi na kũmwĩka na nĩ mũndũ mũrũme ona angĩkana aite thutha wa 30 seconds ni akinya we nĩ arĩkia ũrĩa angĩakinya 15 minutes kana 10 minutes kana 7 minutes na koguo mũndũ ũrĩa safaga thĩinĩ wa kĩhiko nĩ atumia. In fact this evening ndahũrwo nĩ mũtumia, she's married 30 years, mena ciana 5 na ndarĩ akinya orgasm ona ndoĩ nĩkĩ tondũ mũthuri rĩ atonyaga amwĩkaga maita ona njĩrire ekagwo maita 3 1 2 nĩ akinya
ria gatatu muthuri ni akinya miaka yothe premature ejaculation. Yes, premature ejaculation ni we ageragia kwira muthuri methe ndagitari inyathio ni aregire amwira we ndari na thina ni aciarite ciana na ni arokia no nona mutumia ndari akinya so kunjira gatiri ngathi iguru itoi gikeno kiu muga gohoro wakio nona riu gakora mutumia uyu ni anjia kugia na meciria to ni arathoma kaigua atiriri ati atumia ni makinyaga ni maigua murio ni maitaga we ndoi ni kikiu to muthuri ni wa ndagika 30 seconds anjirire guikio guo akoragwo aitete and it has been there since he's a very selfish man. Very nugo ndamwira exactly that's what I've told him. Ndamwira your husband is very selfish. Ajira uyu ndungimwira ndaragirio tondu we ni aciarite kwanza gwaga ni andu mena ciana igiri na ithatu ni manjikarie thi mandare nie na ndina ciana ithano na kumakira so we atuaga hinya wake wa umudurume ni tondu ni aciarite ciana ithano no nuraigwa muka ni matigire guciara no mutumia ndaraigwa ndari enjoy sex ona ndoi ni ki orgasm riu ucio agathi mutumia ucio abati gwikate nigetha akinye orgasm Kenya be nyongerere pastor na mutumia ucio tondu ni erirwo ni pastor ni aratu watch njugi atiriri mutumia ageraga stage icio inya agikenda akeitiriria agikatenderuka agera no mundu meagera stage ke emwe hari kiuria fundamental ukuritie kia mbere wekiri atiriri abe ari gwitu Murang'a ni kwera gwa atiriri gutire mubea na ki na muthungu moka ria mbere ri ni mokire magicambia maundu mothe ma tradition na culture magicambia gikuyu kiari very well organized ni kiari na uhoro ucio wa sex ndeto ici riu turaria haha ri gikuyu ni kiabangite hindi ya thiguku ri hindi ya mweri wa 12 uyu ukite ri December ri ni gwathiagwo irua kiugo kiria giothe mwendaga kugweta ri mukagweta. Wow. Haya akorwo ni riu tondu ndikirio kamwana kanini ri akorwo ni undu ndaigua ukigwetwo ta ciugo icio ciragwo ni pastor nani na ndie ndona ha kugwetera ko practice kuga ri gikuyu giakinya hindi gikahingura koguo muthi uria wenda kwira ucuguo umwire uria wenda kwira thoguo umwire akorwo ni ukwenda kugweta ciugo iria ciithithi uciuge riu gwathire gukinya nginya ciugo iria imwe ciari njega ta kairitu kanini geta ukarigu ri withi gwituika ati ni kwagana withi tukirwa atiriri mubea areka uguo ni kiugo giaku uroria gikuyu kirega kimenyagira ku mubea areka uguo agoka na accordion na kinanda kiria kihuragwo uguo na kia mwigeto na agoka na gita yake na agoka na piano acoka akauga cia gikuyu wa ndindiri akauga ni ngoma you can urona the tragedy riu mutumia tukumuteithia atia ndagitari athie kuga ni kuhurira andu kananda ka wa ndindi kagambagwo ta mwene ri akerwo ni ukoma akerwo ndugathie ikenero we no ugakua ta ngui ni orageria muno tondu ndagitari riu ranjokeria kiuria giakwa mutumia tukumwira atiriri aririe muthuri wake beautiful na akorwo ni we muthuri ni ukurikwa yariri we muthuri na to ucio mwe na muthuri ungikana no ndu ni urakurituhira ri tondu wakurire ukiragwo tiga kwagana mutumia ni athiaga riu ni rika riakwa ri ni riakorererie gwota mwaki wa riko-ini muiritu angiathire ikare uru hanini eragwo ni gwenda guikirie muhiu guturama tondu riu ona eragwo maundu mothe macio ni kwaga ona muthuri uyu ndangietikirire mariririe ciana ucio arauga aciarite muno ri uria iciaragwo ri tutu tweragwo atiriri turagurire na kuu thoko-ini koguo gikuyu kina tradition cia ti muthungu ti mugikuyu na ti muhindi na ti mujapani eke undu kingi oire ha gatagati gitari ni mukosa kabira na mkosa nini riu ri tugeka atia ndagitari ni pastor Sue mutumia tukumuteithia atia hau ni ndirarigiriria oke tumwike counseling tu na pastor Sue before you do counseling I know there are people na atumia maratwirorera ndagitari ucio ni ndaigua ni abatara counseling ucio no ni wega tuyuria atiriri mutumia abati gwika atia nigetha akinye orgasm. Number 1 mutumia no nginya amenye ahote kwierewa mwiri wake uhana atia
tari mutumia wothe ni agirwo ni kumenya atiri ni kwa hutagio agatuika tandon kwa andu mahutagio njuri o mundu handu ya ni kuri mwe general kwizio general na kwi mutumia specific tari kwi atumia mahutagio mutwe ukona mutumia ucio ni akatia ni anjia kwambaruka ungi ni matu kuonga tu matu gikiraga kara thiini ungi ni hangingo ungi ni kuhutia ndina kwanza na hathitha ndina reke inde mwire ngi gikoragwo sensitive ta ndina haha tondu he nerve ikoragwo hitukite ndina-ini itagwo sciatic nerve is very sensitive riu tukwambiriria hau thank you abatie kuhutia kundu abatie kuhutio na njira hana atia yes no ni break turathie Song of Solomon yugaga atiriri mwendwa wakwa ndukiri muthaka kawe muthaka atia maitho maku mayuire wendo ngimerorera gitambai-ini kiu gicungi wihumbite nakio agacoka kiga atiri magego maku meruhite o ta guoya wa ng'ondu warikia guthambio na tuthome tugicoka agacoka kiaro atiri warikia guthambio agacoka kiga atiri iromo ciaku ni ndune wega ironeka iri thaka muno ukiaria makai maku ri ni u niguo mutaratara waku na kimu ni tuka guthoma wow yugiamera ni chapter 4 ni tuka guthoma ni to explain ifa mutaratara waku na kimuri wothe wi hagu guo amen weni ndona ni wekete research andu neke tuona na kimuri biu ni ya tigai kwirwo ni mumbe ya ndagitari ijathie ku theini wira ndacokia gatha cia manyambo no nguthira mbe na kwibanga ndukwibanga oro uguo ni gukunengera mbeca kwina andu ngimaroragia gwakaraja nduri gakwena mbeca muthe ndoka na mbeca nigetha nguhe we wi hau uraturana ni kwenda mbeca ndina mbeca nengera tuhane ngunengere ciringi 300 ngunengere ndwakainda atari kunene urabatara gwika atia urabatara kuinya *420 hash ucoke utume kumagia no tume ciringi 50 igana rimwe magana meri magana matatu ucoke warikio ucagure kuma box 1 nginya box 6 gatagati ga kuma box 1 nginya box 6 hena ciringi 300 na ingĩ tukwena ciringi 10,000 kwina mundu nguhe ciringi igana enge ciringi 300 we hau na nĩwaigua nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko na nĩũkwenda tũkũ boost ũcio nĩguo mũtatara na ihenya andĩka *420 hash ucoke ũtũme ciringi 50 nginya ciringi 100 ucoke ũcagũre kuma box 1 nginya box 6 hatarĩ nganja thutha wa kahinda gatari kunene ni ndiroka kunengera mbeca icio ikaro kigeragia na uhe ndagika imwe ngude mai niga tugicokereria njuke kunengere mbeca ciaku nigetha ikoro binacio na tugacokia ngatho cia manyamu tondu wa wendo waku no rathi na mboko gucangira ngai akurathime na weke wega twambe tukiru hanini tu ni tugucokereria tuthi na mbere na kwibanga. Kameme TV agikorwo ni urenda guthondeka nginyagia niwe na njira ya raithi muno urahinya *420 hash ugacagura box imwe kuma imwe nginya ithathatu ikira gatagati ga ciringi 50 nginyagia 1,000 ucoke wikire M-Pesa pin yaku o ringi hinya *420 hash ugacagura box imwe kuma imwe nginya ithathatu wikire 1,100 modo. Ndugathake na kamenyeri muthako uyu timwitikirie kuri mundu withi wa miaka 18. Ngoro yakwa ni gukwambararia ikugocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ugituma nduike muira wa utonga waku ni thengio ni maria unjikagira ona nguhitiirie no uthiaga na mbere na kundathima na nikio ndoiga ngoro yakwa iguture thererukite igucokagiria ngatho ni maria unjikagira. Rugambi ruru rwa ngoro yakwa ruthondeketwo rutuike wira kuri andu aria marakuhurira riria marakuhurira magathikiriria mawiko maria Ngai agwikire. Kwigwatira Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wigwatira Skiza Tune ngoro yakwa tarwa thimũ-inĩ yaku umuthi ukeni aria othe marakuhurira thimu *811 *487 People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app,
we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100 o hau thimũ-inĩ yaku nĩ wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia 1000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100 modo. Ndũgathake na kamenyeri, mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ mũndũ wĩ thĩ wa mĩaka 18. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune Tumaini, hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune Tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia manya mũno tondu twanite na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Tukoragwo gũkũ kwĩbanga nĩkuo maũndũ mothe makoragwo me mega. Gũkũ ũgakena, tũgakũhe mbeca, tũgakwĩra maũndũ marĩa ũtangiuga kũndũ kũngĩ, gũtirĩ kũndũ kũngĩ tiga oro gũkũ. Tarĩu kwĩna mũndũ ngũhe ciringi 300 oro rĩu haha wĩroreire gwa kwĩbanga, ndĩmũnengere mbeca na gũtirĩ ũndũ arabatara gwĩka mũnene nĩgetha ndĩmũnengere mbeca. Arabatara kũhihinya *420 acoke arĩkia ũguo atume kumagia ciringi 50 nginya ciringi 1000. Koguo no atume igana rĩmwe, no atume 200, acoke athure kuma box 1 nginya box 6. Wĩ hau na no igua nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko na nĩ ũkwenda tabara ya kwĩbanga ĩkorwo ĩcerete gwaku hwainĩ ũmũthĩ. Hihinya *420 warĩkia ũguo ũcoke ũtume kumagia ciringi 50 nginya ciringi 1000, ũcoke ũcagũre kuma box 1 nginya box 6. Warĩkia gwĩka ũguo hatarĩ ũndũ tanganja ũnjĩre nĩgetha njoke ngũnengere mbeca ciaku ciringi 300 kana ciringi 10,000 nĩgetha ũgĩthira na mbere gũkwĩra tabara ya kwĩbanga. To kwĩrora kwĩbanga tũgũbange nginya kĩmũhuko na maũndũ mothe nĩmegũtika moko makĩgacĩra. Gĩtao mechanic kuuma mwena wa Mũrang'a Ngirogo nĩ tũmũthĩ debate sawa sawa mũno na ũgeithio wa ngundi mũno. Eraya Sigethenya kuuma na Maragi akondani sana kabisa, asante sana. Wapa wĩkũra mwena banana ndakuona, thank you. Hero Ngũgĩcia na Ciĩtoro. Thank you Devi wa Kayuya, asante sana, shukuru sana. Vaisa wa mitambo-inĩ mũno gacokia ngatho cia manya mũno. Na ũmũthĩ nĩ birthday ya mũndũ wĩtagwo Jimmy Kagoni, my good friend. Happy birthday Jimmy Kagoni, congratulations na maũndũ mothe mega. Smek fraternity, thank you very much, asante sana. Twĩ hamwe mũno na ngacokia ngatho cia manya mũtũrũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Majipi ya Wero Doret ndakwĩna wĩ mitambo-inĩ mũno na ngacokia ngatho cia manya mũno nĩ tondũ wa wendo wanyu rũthiĩ na mbere kũrũgũtwĩna. Thutha wa ngũi mwena wa Naivasha, asante sana. And finally mũndũ tagwo Geithĩka na ũgeithie ndagĩtarĩ Kibe na Pastor Sude mitambo-inĩ mũno. Ũcio etagwo Sifu witũ etagwo Kamau wa Mamu. Mũndũ tagwo Jerry wa Gathuri wĩkũra mwena wa Dubai ndakwĩra mitambo-inĩ mũno. Na Keno mwena mũtumia waku mũndũ Teacher Oscar, thank you very much. Teacher mwena Teacher Mushina na arĩa othe maratwĩrĩra mũno, tugacokia ngatho cia manya mũno. Nĩtũkenaga mũno wĩ ũrathiĩ na mbere kũrũta. Aikona tũrakũhetũkĩra online
tafadhali njandikira haha uguo and share ni tukena mo tugucokia ngatho cia mwanya muno muno makiria chamo herera tuyane mbeca cigana. Okay, thank you. *420 hash. Ucoke utume kumia ciringi 50 nginya ciringi 1000 ucoke ucagure kuma box 1 nginya box 6. We mwega? Kwega muno. Uhoro waku turaria nau? Waria na Tabitha. Tabitha we mwena uriku wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndi mwena wa na gũkũ Gĩthũrai. Ũmũthĩ nĩ twacokereria kũheana mbeca nĩ ũhinyire *420 hash. Eni. Wacoka wacagũra box ĩrĩkũ? Ndacagũra box namba 6. Namba 6 wahotana mbeca cigana? Ndahotanĩra 1,400. No gwĩkĩrĩte mbeca cigana? Ngĩte ciringi 68. 68 wahotana ciringi 1,400. Eni. Congratulations we ndũkĩrĩ mũkenu. Ngenete mũno na ndirona toro ũrĩa ndĩ rĩu. Thank you very much Tabitha na ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Na tondũ wĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga nĩ ũrĩ wĩna mũthuri? Aca ndirĩ no ndikwamba kũmũgĩa. No we ndũngĩenda mũthuri? Aca ndikwamba kũmũgĩa rĩu ndarĩ wake rĩu. Na rĩu rĩ ũrakĩmũbatara na mabataro maku ma kĩmwĩrĩ ũrakĩbatara mũndũ witũ? Ndirĩ na ũndũ ũcio tũrajoka hakiri-inĩ. Thank you. Gĩthi na mbere na kwĩbanga. Asante sana. Thank you Sitagwo Tabitha Waithĩra Gĩtaũ. Nĩ mũhotani wa ciringi 108 na thura box 6. Koguo we ũranjĩra ũrĩa ndũgathure box 6. Rĩu twĩ na box 1, 2, 3, 4 and 5. Na ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu gatagatĩ ka box icio hena ciringi 3,000 ũrahihinya *420 hash. Warĩkia ũguo ũgatũma kuma ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000. Rĩu ũcio atũma ciringi 68. We no ũtũme igana rĩmwe, we no ũtũme 200, no ũtũme 300. Arĩkia ũguo acagũra box 6. Rĩu ndũgacagũre box 6. Cagũra box 1, 2, 3, 4 and 5. Hau ũguo nĩho hena ciringi 3,000. Na thutha wa kahinda gatarĩ kũnene njoke ngũnengere mbeca na ngũikie mbere na maũndũ maku mothe nĩmegũkorwo me mega. Ndũkwĩrora kwĩbanga no thiĩ moko matheri. Koguo icon wanjĩrĩra from Facebook live, share the video. Na wanjĩra nĩ wa share ũkanjĩra ngũtambũre haha na maũndũ mothe nĩmegũkorwo me mega. Tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra Pastor Sue tũgwĩte nĩtũgũcokera tũthome ibuku rĩa Solomon wa Song of Solomon chapter 4 na verse 1. Na andũ arĩa moigaga atĩ nĩtwaragio ũhoro wĩgiĩ kuonana kĩmwĩrĩ mũtwĩre kana nĩ ithuĩ twandĩkĩte Bibilia ĩno nĩmũgũthikĩrĩria. Maandĩko maigĩte atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũndũ ũra-describe mwendwa wake na nĩ Bibilia ĩrĩa mũhunjĩirio nayo. Mwendwa wakwa ndũkĩrĩ mũthaka. Ũyũ nĩ mũndũ mũrũme ũrera mũtumia wake. Arageria kuonia mũtaratara ũrĩa kũmũikũrũkia kĩmũhutagia nginya akinye harĩa. Tũtithome tũkĩrĩ ho na we kono atũrĩra ũthome Bibilia. Mwendwa wakwa ndũkĩrĩ mũthaka. Kaĩ wĩ mũthaka maitho maku maiyũire wendo. Ngamonera gĩtambaya-inĩ kĩu gĩa gĩcungi wĩhumbĩte nakĩo mũtwe. Ũracimbica njuĩrĩ yaku ta ruru wa mbũri. Rũgĩcimbica rumĩte irĩma-inĩ cia Gerigendi. Nona nĩambĩrĩria na mũtwe. Anjia na mũtwe. Ambĩrĩria na mũtwe. Gũkũ. Agacoka akaiga atĩrĩrĩ, magego maku merũhĩte o ta guoya wa ng'ondu warĩkia gũthambio na gũcanũrwo. Hatirĩ ona rĩmwe rĩmunye, mothe maiyũire kanua. Athi kũima aima kĩrĩa. Auma mũtwe athi kanua. Haya, iromo ciaku nĩ ndune wega. Ũcio nĩ mũndũ ũrenda gũkici mwendwa wake. Nĩ ndune wega. Ironeka irĩ thaka rĩrĩa ũkwaria. Makai maku marakenga wega. Nĩ athi kũrĩ makai rĩu makĩonerera. Na hau nĩ megũkicwo. Nĩona mwena ũyũ. Acoka akaiga atĩrĩrĩ, ngingo yaku ĩtenderete nĩ ikũrũka ĩtenderete na ĩkanyoroka ta mũnara wa Daudi. Mũgathĩ ũrĩa wĩkĩrĩte no igua nĩ ambĩrĩrie na ngingo rĩoka mũgathĩ ũrĩa wĩkĩrĩte no ta ngo ngiri igũthiũrũrũkĩirie. Number 5. Nyondo ciaku nĩ ikũrũka nyondo itariĩ ta mahatha ma thwariga ona kana mahatha ma thia makĩrĩa itoka-inĩ. Haya, ngũikara kĩrĩma-inĩ kĩa Mane o kũu kĩ mũtararĩko mwega wa ũbani. Nyondo nĩcio kĩrĩma. O nginya gũkĩe na ndume thiĩ ekũregera hau gwĩciarĩ harĩa mũrenda yageragĩra.
iria tu twandikite ati gutamba kirima-ini agate mwendo wakwa ndukiri muthaka kai wi muthaka ai wow riu ni ambiriria kumwariria akamwira ati uka muhiki wakwa tuikuruke kuma irima-ini cia Lebanoni oka tuikuruke kuma Lebanoni uti haha gikonyo-ini tuikuruke tume gacumbiri ga kirima kia Amana tucoke tume gacumbiri ga Seniru ona kana kia Herimoni kiria kuria miruthi na ngari ituraga wewe kuna very romantic man ndeko utibotito ni mutito ni ikuruka ethi wa mukonyo ndakere botito atirire mwendwa wakwa owe muhiki wakwa ndona maitho maku ona mugathi uria wikirite ndoro ni hinya nambia kurigoya Siria ndagitari atwiraga horo wacio excitement agacoka atiriri we mwendo wakwa owe muhiki wakwa wendo waku ni unjanjamuraga nambia kumwariria wendo waku wi cama gukira ndibei marasi maku maratararika wega gukira indo iria ciothe rungi wega ucio mutumia ni mutheru ucio ndari na giko na marauga no kwagana twaganaga miromo yaku iratararika uki we mwendo wakwa acio ni marakisana riu ni riri ni miromo ino ya kianda rurimi rwaku no ta iria ria uki hari nie aya nguo ciaku iri mutarariko ta wa Lebanoni atiriri we mwendo wakwa owe muhiki wakwa uhana ta mugunda muirigire o ta mugunda mugitire ona githima kigitire githima kigitire kuria mimera ikuraga na igakura ihana ta mugunda wa mukigomana igaciara matunda mega kuu ni kuri mahononi ma mimera iria yumaga ndi wow njuri atiriri no mundu ukwira time no athii na mbere gukorwo agithoma uhoro ucio mundu ucio ne hota ku describe ruga riu we ne tuko tutariria atiriri mundu abatie kuhutia mwendo wake atia anje kuma iguru mutumia mwiri wa mutumia uganitio maita meri there is the upper body and the lower body koguo kuringana noguo twathoma Songs of Solomon ri muthuri ucio aranjia na iguru njwiri agaikuruka uthio agaikuruka kanyua agaikuruka ngingo agathie nyondo no anyita agaikuruka biu akimwararaga nigetha mamoyo weke atia niki mutumia aharagirio tondu mutumia ri ti mundu wa kuona na gukia ndahana mundu murume mutumia no nginya mwambire mu connect emotionally nigetha ahote gugwitikira na ahote gukinya nikio mutumia ni very different na mundu murume arabatara one tu vagina no ne mutumia enjaga okie no mutumia no nginya mu connect emotionally akorwo we ni arakuigua na ni araigua ni arakwenda nigetha mwike atia mwikane koguo uhoro ucio no nginya tumenya nikio tugaga atumia ni wega kuharirio ukandikira mwendo waku kamwiro muthi ni mugwika uria ni mugwikana nigetha agakorwo ndu ucio ukiumbika thiini wa meciria make ona akirutaga wira hwaini akamenya atiriri no matter how busy I am no nginya ndigarie ka energy kanini ni undu wa muthuri gwikana utuko no riu akondu na mwira ri mutumia no atware energy yake wira-ini wi ciana kwi maundu ma muci ariganirwo agakwira ni araturwo ni mugongo so no wega athuri gu communicate na mwanjagio kiroko na ni ndagitari aturutaga agatwira atia excitement so which are the most sensitive parts ndagitari ni icio irerwo ni ibuku ria Ngai kai gwi kindu kiega ta mutumia okite haha matu-ini maku akwire ino wi mundurume mwega muno ino ni unjikaga gakena ino wi mutongu muno kuri arume ona magikorwo mena ngari iria na thaka na ndegeri ino we tuindo twaku tura wina tuo ni tuonyendete muno akwirira haha matu-ini kahora ndagitari aikio neke bururi bugima akiuga uguo atacokera ringi kahora Tauga atiriri atumia mageraga stage cigana inya ndora ciara itananoga stage ya mbere ni kuigua ni acceptwo ni arendwo na niyo twita excitation stage ya keriri ni kwiregithia no nginya mutumia eregithie abotige wega hari kiurenda tweka rucio ketako makomete zoke twikane atiriri nduramenya
nimba nĩ araigua nĩ tuhingire mũrango nĩ tuhingire ũkĩra ũkahinge rĩu mũtumia ũcio rĩ nĩ homoni arenda citĩkĩirie ciĩtagwo serotonin na dopamine nĩ cietereire ona ngui yagĩũka ĩkĩendaga rĩ ĩgĩcoka ĩkambĩrĩria kũra ningĩ ĩgateng'erio nĩ ĩrĩa ĩngĩ koguo rĩ ũguo mũrerwo nĩ pastor nĩ ebanyaga wahinga rĩ agacoka agoka akwĩra atĩrĩ wahinga na cinika thiũhinge na kuburi nawe ũgacoka oho tondũ nĩ ũrenda ĩndĩ o mũtĩ ũmire haya rĩu ũgagĩcoka ĩyo rĩu ĩtagwo rĩrĩ rĩu nĩ activity rĩu ĩrambĩrĩria tũgathiĩ handũ hetagwo rĩrĩ orgasm rĩ nĩ gũkũnengere indo ciothe akũnengere na no kaigua nake nĩ akuhĩrĩria onake nĩ arenda ona ciĩga ciake rĩ by the way the clitoris of a woman ĩndĩ mwĩra clitoris haha igũrũ this is the top of an iceberg ĩkoragwo na inji inyanya clitoris ĩike ĩthiĩte ĩgatonya na kũu thĩinĩ ĩgathiĩ gatambũrũka ĩkagĩa na magũrũ ĩgokĩra rĩ nĩ ĩgĩaga thakame nĩ ũkagia ĩgokia biũ ĩgokia clitoris ũrĩa mũndũrũme okagia rĩ noguo nake clitoris mũtumia nĩ ũkagia na angĩkorwo ndũrĩ wathoma ũhoro na aingĩ anyu mena nginya thimũ ici iretwo cia android tarora nĩ ũkuona the size of the clitoris ĩgokĩra ĩkaneneha yaneneha rĩ ĩkambĩrĩria gũikia gũtuma ĩrenda ĩhutithio mũndũ mũthĩgi ũyũ ĩtwĩtaga mũthĩgi wa rũrĩrĩ ĩtagwo mũkanyũri ĩrenda ĩgiũranio naguo nawe mũgiũrani rĩ ũgakĩhutia mwena na mwena tondũ nerves tugaga clitoris ĩike ĩna vungirike 8,000 over 8,000 nerves na iti cia wĩra ũngĩ nĩ cia gĩkeno nĩgetha kĩrutwo haha but most of the time ũkigua andũ maingĩ mũno makomplaina makoiga atĩrĩrĩ mũtumia wake ona ndaparticipataga thĩinĩ wa kuonana kwao kĩmwĩrĩ kia thĩinĩ wa mũtumia ũcio nĩkĩ thĩinĩ wa mũtumia ũcio nĩ tondũ wa kũrũgĩrwo nĩ kũrũgĩrwo nĩ mũthuri nĩ agĩrwo nĩ nĩgua haha kwanza nĩwona haha pubic hair haha kĩrĩa ciĩtagwo atĩ huyo ikoragwo nĩ wega mũno mũthuri kwarara handũ hau njuĩrĩ ikoragwo very sensitive kũruta time ĩyo ya gwĩka ũguo kũ ona rĩu mahĩtia nĩ macio tondũ wa rĩrĩ hau nĩho rĩu hokaga rĩrĩ ona gĩkũyũ nĩ gĩateire rĩrĩ macio nĩ ta mahinda ũkona mũtumia auma wĩra pukupukupuku arakindĩra mwana marigũ kana ngima ena maria gũkũ na hinya mwana ũcio ndara enjoy ona sex nĩ endaga mahinda macio rauga rĩ arenda gũthiĩ gwĩka atĩa gũcaria mbia aragĩcarĩria mũndũ ũtarenda mbia na mũtumia okia ndagwaga narua mũndũrũme arĩcoka ite atige mũtumia wekĩte atĩa agĩtwarithagia ona wike no arenda kwanja hĩndĩ ĩyo rĩu rĩrĩa akinyire climax harĩa tũgwĩtaga orgasm rĩa mbere kuga ngai oi mami witũ ngai rĩu areta ngai enakũ nĩ ũkũnjũraga ũroikara ũtekũmũraga agagũkĩria ndũkĩre ũnjũrage rĩngĩ ũrĩa ũcio nĩ mũtumia mũgĩ na mũthuri arĩkagia arĩkia rĩ agakoma akahĩtwo mũtumia wake endaga gwĩkwo good abonyite hau ndagĩtarĩ ndenda pastor suit ũgĩcoka tondũ ngũrengera kanya atĩrĩrĩ bata wa andũ mahikanĩtie kuonana kĩmwĩrĩ nĩkĩ should they prioritize kuonana kĩmwĩrĩ nĩ mũno nĩ tũgũcoka nĩgetha tũcokerie no tũgĩthiĩ na mbere nĩ wega njĩtĩkĩrio tũguo ndĩrakũmenyithia twĩna mbeca tũrakũnengera ũmũthĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga wĩ hau na nĩguo nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko na no wende tũgĩikie ũranjĩra ngũgũ wa karanja nĩ ũkwenda ndũhe mbeca icio nĩcio ndĩrabatara na we ikinya rĩaku rĩa wĩtĩkio nĩgetha tũkũnengere mbeca kwĩna andũ aingĩ maraiga mũticokete kuheana mbeca rĩu twĩna mbeca tũrakũnengera hinya *420# warĩkia kuhinya *420# ucoke ũtũme kumagia ciringi 50 nginyagia ciringi 1000 ucoke ũthure kuma box 1 nginya box 6 warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩra okay *420# ucoke ũthure kuma box 1 nginya box 6 warĩkia gwĩka ũguo ucoke ũtũme ciringi 50 nginya ciringi 1000 no ũtũme 200 no ũtũme 100 no ũtũme 300 warĩkia ũguo wĩkĩre okay hatarĩ nganja njoke ngũnengere mbeca na maũndũ mothe nĩmegũkorwo memega na tũgacokia ngatho ũrĩa ũrathiĩ ũkĩgeragia no wĩna mĩeke mĩingĩ mũno kwĩna mũrũngũ wa ciringi 300 box number 6 nĩyo tũkweka no ũgerie kuma box 1 2 3 and 4 and 5 hau ũguo nĩho na ciringi 300 tũgĩkie mbere bata kapa mabati ũkorwo makĩprioritize kuonana kĩmwĩrĩ nĩkĩ magana nĩ gũprioritize
kuona kimwiri tondu nducio wi cama muno na ni mwega muno niguo ndagitari agutikuria gutariria uhoro wa muthuri gwikana muthuri ni agiro ni kuhutia no ni ndiranyita uri urauga most Kikuyu men matire time ya maundu macio no ni wega tumenya atiriri andu aria macabaga ni kwaga gukinya ni atumia muthuri no nginya akinya as long as vagina ya mutumia i hau na athuri ni wega tumenya atiriri there is no emergency in sex tia ukorwo na haraka ya gukinya tondu mutumia ucio mwinake mathaa matandatu mathaa manana nona koguo ri ni wega ukarora ukona mutumia ucio ahana ukamuhe time nigetha akinye ona kava mwikane rita rimwe mai kana mugekana wega twice a week thrice a week na mugekana wega gukira ino ya muthenya o muthenya na mutumia ndarakinya nginya kamunogia so kindu kia mbere ni kuhutia huyo ni very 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 sensitive jury cia kiria cia pubic na ndagitari ni atutaragiria gatwira atiri tutige kwenja tutikenje biu uria urakuruta hau ri noguo mirimu ingihaga tondu ikiri na wira wacio hau ikiri na wira wacio arafu riu ucoke wikuruke geria ruthungu you know that clitoris ugakahutia wega na nja na ndukahutie na ihindi tondu kara ni gakoragwo na ihindi ritagwo pharynges ndugetikire ukahutia na ngothi kwa ngothi kahora time yothe mundu no ekuona Jehova atiriri hau niho muragwira urauga atiriri na time cia gukorwo ngiona ciana ciakwa akingoge no I love that tondu cia andu agicagi mati ekuri atiriri na mundu cia ndaruni kada na vironge wa kuruta. Oh my God. You know there is I know. Because otra tugane atiriri whether mutumia ni akinya kana age gukinya muthuri no arikinya. No arikinya. No riu ri arathi wira ungi ku more important gucinda uyu. Kiu ni kiuria turauga atiriri hau no ndirakwira atiriri horo wa Gikuyu ikirekereria oguo urauga gutie na mathaa ma sex ndu na mathaa ma mwana wakirira ukimurehagire mabeca ukimurehagire manyama ukarera nake athire kunywa vangi tene kana ukagongerwo ni arata na andu ma area so ni maramenya ndahunaga kwanza ungikorwo wina mutumia wekitwo tene ni andu aingi ucoke nawe ndura perform uria kwagiririo ucio mutumia ni ekuithia no riu andu aria mahikire matoy undu ri uwe karega muthe noko guti wendera maundu maingi wetagirwo ngai maingi wetereire ngai kogwa kathara tora tuthia kathire turi agethe twakire kingi turokio tukiriaga otho ndera Bishop Kamura riu twatwa kunywa divei ni tuheo na gikombe ta giki tukanywa Jesu muingi yo kanywa thakame kuigwa wanywa Kristo wega no tigwekero kanya mukaika ni ukurio ndakadeo ne Jesu ona itata ni riganu itata tondu wendo wi ngoro-ini wendo nduri kiga-ini wendo ukoragwo brain na nikuo hormone icio ciumire na riu ri ni twathie step ciothe ithatu step ya kana ri tugire ni mutumia watigwo akienda na muthuri ni akomire kubafu ikomaga ikambiria guthuriria muka nereka uguo na mutumia nake muthuri akinya hau ri aigania ri so selfish yagirwo ni guthakathakia mutumia wake akamuonia riu ni wega na ndakena kana kamunyita kahuma kuria turutirie guothe ri agacoka kuo nigetha riri undu uyu ugie na cama na kugie na kwiririria gwika uguo hindi iyo ingi kwiririria ri nigetha ugie na memories kimemory ati ndiraiguire ona hwai na ndani na kiumia kimwe ningacoka ha na twero ni pastor haha yes pastor cio aratwira atiriri maita matatu a good average anake a miaka kuma miaka 20 nginya miaka 35 40 hau yo ni reproductive age maita matatu pa week dire pastor tafurithia mutumia angituika skillful atia tondu we ni kuhutio yabatie gwika atia we mwenyewe nyana participate number 1 ni wega mwanjie tene tigai gukorwo ati mwetagirira nginya muthie gitanda-ini ni wega mukanjia tene kuhutania muikarite thi mukiria irio maguru guo mukiria irio ona ungikorwo eguikarite haria thio ikare next to him ona korwo thimu-ini ukimwiraga ni muthima no nginya gukorwo na game ni ndirakumiss nderoreire ndiria muruthi uria wonana kimwiriri
muruthi wa mutumia ukienda gukoma naguo ri uthio wakoma mbere ngi ukonereria muruthi ugu na no wega ona mutumia no athi gitanda na naked akome na ndina cia iguru kaundu kau ni very very exciting muthuri angigukora no ni wega mwanjio tene kuhutania mukiria sapa ukamwira my dear hi no ikarire thimu-ini muno na hena wira turagithi kuruta hena mitha turathi kuruta you must have words mamozi na ni thugumanagira ukona mutumia acirikia aroreirie ki nigetha riri ni ta kumwerokam ni ta kumwira I'm ready so ni kurabata na mukoro musovete mutigathi bedroom kwanjia gusovu kiria mathina marauma na mwate no arikana kiroko ni utigire wanuma asa igo tindo ya gusovu maundu mara mwitanirie karuni karia twoete ri wakinyirie ha ndironete marwa meka oguo makaruta marwa maria meigoti-ini agathoma bengi ikiheane warning ati ona warika kuriha ni tuku agathoma na ndere muthe muthuri uyu riu agikara na ki na marwa hithite maroni hindi no mutumia iguru ri hindi muthuri iguru agikana ri nigu aramuria atiri marwa ndironete hau igoti-ini kai mugunda witu rendio no athukia riu kire ni atiriri feedback ni mati kuheana feedback mwagero ni kuheana feedback before and during and even after ni mwagero ni kwaraniria na thuri ni wega mamenya atiriri ria watonya ri tiga kwanjia na ihenya athuri ingi muge magimataririe andu aingi agikuyu matonyaga atiriri ni hau agatinda agikuria ni hau agithirukaga hau karima-ini nginya agagutiga wi bruised tondu riu onawe ri nduri uratuika prepared ni wanyita guti horo wa hau wagiro ni kumenya njira yo turite yo mithiite as long as mutumia ni wet uka hau uthiite munyu gutinda uking'ang'ana ungiona mutumia wothe urang'ang'ana gutonya ni kumaanisha mutumia psychologically prepared he athuri maugaga atiri ni mendaga mutumia ahana te virgin uguo arang'ang'ana kuria ni hau ni muhea excitement ni sawa ni rako excitement no kwi mutumia ni ramuumiza na nikio wonaga wenda round ingi arakwira atiri tufanye kesho to ni aigua atiriri ni wa mubruise kava mutumia uyu bathorine glands ni hingukire ciaita mai hamwe na skins glands koguo handu haha ni gatenderwo ukiotonyete wanjia tiga kwanjia na ihenya apana first of all mu connect rhythmic yagiro ni gukorwo rhythmic ni kuga atiriri slow motion na mwiri wa pasta ni uratwara mosmos ndagitari ndio kana no wanyita wanjagia atiriri ni tarwimbo gutiri rwimbo rugaga no ii inakuanga climax wanjagia karwimbo ka wendo wega kahora mugatwarana karugendo koguo niguo kwagirwo ni sex nigetha riri nyameno ya mundu murume iretwo penis ri na vagina ya mutumia ri ikorwo yahinguka nigetha riu gukorwo kwagia na kiria na wetness nigetha muhote riu guiyukia uratukuaga ni ta power so nwanyita ukahe na ninga iyukia murio kagucokeria murio ringi nwanyita koguo ti guko guo tondu ria woko guo ri ndurahe mutumia onake ku enjoy the thrashing in and out koguo no nginyo he mutumia waku wanjagia uguo kahora naturally ni ke rhythm ithie kiongagirira not ukianjia asa tiga kwanjia toraia there is no emergency na sex ya rume anjia kahora ukare indo ciaku kahora mukiaragia na mukaguo kamwira uraigua atia ni ura wi murio karima gaka ni kegama mawe uranunga wega ni ndira gutwarithia wega o mukiaragia bibilia ugithome ugu tukugaga acha ugithome Song of Solomon ukiuga atiriri iramo ciaku iracama uki ureka uguo urio iguru ndugikira skini haria mbere andu maugaga atiriri we otombenya wirega gutwira ati ndikani pastor su aturitete hari andu hindi marakomania nigetha matie kuona pornography ri bedroom ekire gicicio ha nigetha makora ukona kora murekana kire itaretikia ni riri ni kuri andu meraga mundu ni twambe tuhoe riu mukihetwo ri riu ni muthiri uriri ni aramenya uri arenda mwiranirie kuma rucini ambiria kuga atiriri riu ndagitari atenda kumiria atiri urahoya kina wi muhe kuma riria wahikanirie wakiheirwo nwanyita uhoro ucio ni uhoro wa bata muno muthuri ndagoke na speed
wagiro nitako muri ucio uraigwa wewe muthuri ri muikirie mutumia aka receive na watwarithia ringi tondu we niwe main character na nikio turagwa horo wa guthie slow motion wanjera slow motion arafu ri tiga guthie slow motion na njira imwe vagina ikoragwo sensitive miena-ini rimwe ugathie uguo rimwe ugathie 360 degrees ugakindira ukarugama ukahana ta wainaina torainainia hau wacoka ugathie ringi na ugathie na slow yani ni kaundu kega karatwarana wega mugatwarana wega rimwe ugakinya ukarugama kana wega ni ndagika cigana ni ndagika 7 ugu 10 thank you twetekera twaba tuthie break ni twe ndagika ya 5 Atũgagũcokeria ngatho cia mwanya no gũthira mbere kwĩbanga nĩ ũkũnengera mbeca tũkwĩra gũkũ no kũngĩora maũndũ marĩa ũtangĩigua kũndũ kũngĩ na ndĩrenda gũkũnengera mbeca and for sure nĩ ndĩrakũnengera mbeca icio ro rĩu angĩkorwo nĩ uga nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko na nĩ ũkwenda tũgĩikie mbere ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu ũinye *420# ucoke ũtũme kumagia ciringi 50 nginya ciringi 1000 ucoke ũthure kuma box 1 nginya box 6 wĩ hau na nĩ ũkwenda tũgĩikie mbere hinya *420# ucoke utume kumagia ciringi 50 no utume 70 igana kana magana meri ucoke ucagure kuma box 1 nginya box 6 all the box 6 nĩrĩkĩtie gũcagũrwo kuna ucagure kuma box 1 2 3 and 4 and 5 nĩgetha njuke kũnengere mbeca twĩtĩkĩrie twambe tũkĩrio hanini tu nĩ tũgũcokereria tũke tũthiĩ na mbere. Urerorera Kameme TV. Naeza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwĩgwatĩra Skiza Tune one day one time hihinya *811 *227# wĩgwatĩra Skiza Tune one day one time thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *227#. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100 o hau thimũ-inĩ yaku nĩ wĩ na njĩra ya raithi mũno ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6 ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia 1000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku o rĩngĩ hihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100 modo. Ndũgathake na kamenyeri, mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ mũndũ wĩ thĩ wa mĩaka 18. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#.
Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, nĩ wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 modo. Ndũgathake na kamenyeri, mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ mũndũ wĩ thĩ wa mĩaka 18. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwangi oro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you very much. Tukagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga ũgĩtwa mũkĩre mwĩkwĩ kumagia studio cia Kameme TV. Nĩ tucokagia ngatho cia mwanya muno nĩ tondũ wa wendo waku, nĩ tukaiga nĩ wega muno tondũ wa gũthiĩ na mbere gũtwĩra nĩ ũratwĩrorera. Tũrathiĩ na mbere tũkĩrĩ ũhoro wĩgiĩ hiko, no ũgĩthiĩ na mbere na gũtwĩrorera gũkũ ndũkwĩrorera kwĩbanga ũcoke wĩinũke moko matheri ũkwĩbanga na tũkũhe mbeca angĩkorwo nĩ ũrenda. Tũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ mũno, ũinye *420# *420# ucoke tume kumagia ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000, no utume ciringi 70 kana utume icio ciothe nigetha tũgĩikie mbeca. Ucoke thure kuma box 1 nginya box 5 warĩkia ũguo tũgĩikie mbere na maũndũ mothe nĩ makorwo me mega. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Ndĩ mwega mũthuri. Tũraranĩria nau? Njĩtagwo Kenneth Kimani wa Waithĩra. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ mwena wa Togoto Kambura. Ĩni. Rĩu nĩ ũthire kũrĩa gwa *420#. Tirĩ mwaka na merĩ. Rĩu rita nĩgetha ũhotane mbeca rĩ? Wathiĩ wathura box ĩrĩkũ? Ndathura box number 4. Number 3. Number 3. No number 4 no ĩkũhete kĩndũ. Wekĩra mbeca cigana? Wekĩra ciringi 90. Haya, wekĩra ciringi 90 rĩ? Wahotana mbeca cigana? Mbeca ikũgũtha 124,000. 124? 124,000. Nĩ ciaku? Atĩ kana? Wĩna family? No ũrĩa mũthuri mũkũrũ thani. To ũkĩũria rĩu ndũgakorwo nawe nĩ werekereirie. Aca. Rĩu wĩna family? Ndingĩthĩkĩrĩria gwĩbanga njokorwo ngorwo ndĩndĩtete. We ũkĩrĩ mbere mũno mwana witũ Ngai nĩakũririkana. Congratulations. Nĩ Ngai mwega. Na ũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga no ũraigua maũndũ marĩa mothe tũraranĩria? Atĩ kana? Niĩ reke ngwĩre. Ikosa nĩnjũĩ njugayo akũrĩa heho-inĩ kĩmende. Niĩ mũthondekeire mũciĩ. No mũrathandũrana? Atĩ kana? Ndũngĩũria ũguo ũkĩmenyaga ũrĩa heho ĩno ĩratũtwara. Thengiũ nĩ ndacokia ngatho. Asante sana. No thiĩ na mbere na kwĩbanga na ndũkagwagwe. No nginya. Asante sana, nĩ wega.
Thank you. Ucio nĩ mũhotani witũ ahotana ciringi 120 na akorwo ahũthĩra mũtaratara ũcio ndĩrakwĩra ahinya *420# ahũthĩra ũguo acagũra kuma box 1 nginya acagũra box 3 koguo box 3 nĩ njoe na box 5 twatiga na box 1 2 and 4 icio nĩcio twatiga number 6 nĩ njoe twatiga box 1 2 4 and 5 twatiga inya ikorwo we hau nĩ kwenda mbeca cie gatagatĩ ka icio igĩrĩ *420# ucoke ucagũre kuma box ucagũre 1 2 4 and 5 ucoke wikire ciringi 50 nginya ciringi 1,000 tari ucingira ciringi 98 arĩkia ũguo acoka ekira mbeca rĩu ndĩna ciringi 300 ndigitie ha ngunengera mundu rathi namba kwa gitũra na ko mundu ucio niwe nĩ ngũkũnengera thwa kahinda gatarĩ kũnene mwageithio nĩ mũthuri tagwo Bishop James Kamura nĩ assistant bishop Thika Diocese na nĩ erigĩte gũtigwo nĩ brother yake wiki yothe ndũrĩte kũu ithuothe twĩna mwecimu Jimmy Kagoni tũkũrĩte kũu gwake tũramũhurũkire mũthenya wa Friday tondũ bishop nĩ mũrata witũ nĩ okaga gũkũ kwĩbanga na bishop ũrĩa wahingũrire nyũmba kũrĩa gwitũ mũciĩ so nĩ tũkorwo tũtĩ hamwe nake na nĩ njũĩ nĩ tũrarũgamire nake wega na agacokerie ngatho arĩa maretekirie kũrũgama hamwe nake nĩ mwageithio nĩ ndungata ĩngĩ ya mwathani tagwo Reverend Maina wa OTC. Wow, thank you. Nĩ anjĩra ndĩmũgeithie. Thank you. Na nĩ natũrĩra mũno asante sana man of God. Na tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Hena mũndũ tagwo Reverend Jomo wa GG wa Western nĩ atũgeithia. Mũgĩtũrĩa kwĩbanga ithuothe. Nĩ atungatĩria akina Koro Kanini, Vo Kinyozi Western, wa Igego na Bob. Geithia Suna Nyathi mathomere ibuku kũrĩa aingĩ matarenda gũthama. So thank you so much man of God, asante sana. Mũrutagwo ngwe wĩ mwega atĩ nĩ wega kuonga mũtumia wa kana nĩ wega kuonga mũtumia ka clitoris cio nĩ gũcokerio harĩ nĩ ndagĩtarĩ Nyathi hatirĩ ũru haya thank you very much asante sana tugacokia ngatho cia manyamũ atĩ kuga atĩ ndagĩtarĩ ũkũmũcokeria atĩa ngũmũcokageria atĩrĩrĩ rũrĩmĩ rwaheanĩtwo rwa kũigua cukari harĩ mũndũ njĩraga atĩrĩrĩ atĩ rwagĩ rwĩraga gũtũ atĩrĩrĩ no gakũhikia no tiguo gũkoragwo gũgĩthiĩ na mbere nĩ tondũ rũkĩrĩ na kũrĩa makinya kũrĩa kũngĩ rũthiaga na gũkũ matina-inĩ rĩ na gũkũ mũgongo rĩ gũtirĩ sense cia kũigua koguo ti gũtũ kwĩraga koguo rĩ kĩromo na rũrĩmĩ rĩ ciarĩ cia gũcũna cũnithia nacio nerves cia mutumia ciokire wone akiruga bakiuga ati ndagitari njathire muthuri mwagandu ugithoma ri nigo araroria kururia na nĩ kwenda kũgera hau he ndagĩka ĩmwe tu ndagũthaitha nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩngĩtũma ndagacũne clitoris tondũ rĩu angĩkorwo na mũrimũ ta trichomoniasis rĩ angĩkorwo na mĩrimũ mũtumia nĩ erekereirie nginya nunga ena discharge rĩu ndangĩkĩhota gũcũna tondũ arĩthiĩ gũtwara mũniũrũ na hau hakuhĩ na vagina ahũrwo nĩ kĩhera kĩa mũrimũ gonorrhea cirĩ o kuo itirĩ kũndũ ithiĩte trichomonas vaginalis nĩguo mũru mũno harĩ ĩngĩ ĩtagwo Gardnerella harĩ salmonella inungagia na kũu. Okay, niĩ tũkĩona na mũthuri wakwa kĩmwĩrĩ nĩ njiguaga ruo mũno makĩria hihi thĩna wakwa nĩ ũrĩkũ ahota gũkorwo ena rĩrĩ ena infection icio rĩu hau kũgerete rĩ ahota gũkorwo ena kũndũ indo twĩtaga lesions ena tũronda ena tũroruha na kũu thĩinĩ na ũngĩtuĩra akorwo no akwĩrange rĩ egũkwĩra ona nĩ arĩ discharge ĩtathiraga maugaga ka UTI ti UTI tiga gũcambia mathugumo ti urinary tract na kũu ti kwa urinary tract kũu nĩ gwa gũciarana na gwĩkana. Haya niĩ ndikorwo ndĩ na hamu ya kuonana kĩmwĩrĩ na mũthuri wakwa ona ndigua ngĩenda ena psychological problem na no ũkorwo na hormonal problem ena hormone problem nĩ tũkũmũthima tũthimaga na agĩkorwo ndakĩendaga rĩ aciaraga rĩ hena Faith kuba YouTube aranyandĩkĩra we should teach our men how to create time for their wives. Absolutely that is very true, very true. Na hĩndĩ ciothe ũgĩthiĩ thibitarĩ either ũrathiĩ gũciara kana ũrathiĩ gũthondekwo UTI kana ũrathiĩ mũthaithe mwĩre nĩ tũthiĩ darling no kamwĩta karĩtwa kega no kamũthaitha mũno nĩgetha arũme nao metĩkĩre ku participate. Wĩra ũcio nĩ wa andũ erĩ
ndimwirire atiri guti gwaciaranwo na kunyua mai ati wikire sperm haha mai-ini kana itumbĩ riu tũrĩkĩrwo haha mai-ini unless it is IVF na hau nĩho nguga atĩrĩ kwĩ mĩrimũ ĩyo nayo rĩ ĩmwe yayo ona nĩ hormone ona hormone icio mũigua mũkĩrwo nĩ ciu nĩ twa no mũthĩ ndarĩ arauga twa ona gwenda kũmũria atĩrĩrĩ we nĩarega kuga atĩrĩrĩ sometimes as a couple here andũ tũkinya even gũkomania gwakorwo gwĩ so boring na njĩra kuigua we woiga they should discover even different places. Yes. What did you mean? I meant to make it interesting. Yes, mũthuri na mũtumia matige kũmenyeria tugũikagenagira handu hamwe gĩtanda-inĩ onĩrĩ rĩmwe no mũgerie gĩtĩ-inĩ rĩmwe no mũgerie riko mũndũ egũkinya ngasi ndĩ no ndũ megũcaria position. Oh my God. Nĩ wega kũgereria nginya nja nginya kwa ngũkũ. Ena mũndũ ranjĩria atĩrĩrĩ ena andũ makoo ena couple nĩ receivaga messages nyingĩ mũno gwĩcia nĩ tondũ ũrĩa njaragia nĩ mahingũkagĩra atĩ werĩ nĩ makenaga mũno tondũ kũu nĩ kũndũ private mũno na gũtirĩ neighbor nĩ kũndũ kwega rĩ nĩ makenaga mũno moimĩte ũtukũ na mũthuri magakoma kanyeki-inĩ makonanĩra kĩmwĩrĩ. Ona ithuĩ nĩ twĩkaga ũguo na mũnene maita maingĩ mũno kĩrĩa twĩkaga no kũhoria thitima cia nja nĩgetha tũtigakĩoneke nĩ neighbor. Kwanza ũtukũ kĩndũ thaa mũgwanja hau nĩ hokaga wega mũno na mũtungatĩri nĩ twĩkaga maũndũ macio. Ũngĩka ũguo aima mũndũ agũrĩka rĩ arĩkĩ ona angĩmũrĩka rĩ. Oh my God. Tondũ ũmenya andũ aingĩ mũno merĩrĩ kwĩ andũ angĩ monanagĩra kinya kĩmwĩrĩ bafu. Bafu nĩ kwega mũno. Bafu nĩ kwega na magathambania. Ni nginya store mũgathiĩ store mũgekanĩra kũu just to create memories. Ithuĩ gũtirĩ niĩ handũ hothe ndanekĩrwo in a funny place ingĩhĩtũka handũ hau haiaga sweet memories. So nĩ wega mũgatuĩka creative nĩgetha rĩrĩ mũtige gũkorwo bored tondũ one of the causes ya andũ kuma na nja nĩ kũboeka. Tigai kũboana. Nĩ wega mũgatuĩka creative na gũtirĩ handũ Ngai augĩte Adam na Eve na tondũ matiarĩ na gĩtanda kaĩ mekanagĩra rooftop mũkambata kũu kwanja aĩkorwo yanyu nĩ flat roof. Lakini sasa unaona kama kuna neighbors tondũ wahota gwĩciria gũtirĩ na mũndũ coke ũkore mũndũ ũramwe. Ona korwo hena neighbor none mũgĩka ũguo rĩ na mwĩna mũrũme guo rĩ gũtirĩ na thĩna. Kaĩ kwĩ mũndũ wonaga bunda igĩka ũguo agatinda aigĩte memory. We no onanĩre kĩmwĩrĩ rungu rwa ibabaĩ. Ĩni nĩ ũrĩa gwĩ kwega ona kũu makondo-inĩ. Ona kahũa-inĩ na kũu kĩanda anjĩraga atĩrĩrĩ atĩ acemanaga na mũtumia wake agathiĩ na hau ũguo mũtumia rĩrĩa arathiĩ atĩ kũrĩma na hau kĩanda rĩ nake agathiĩ hau irigũ-inĩ akamwĩra toka ũnjoere kanyamũ ke haha o hau rungu rwa irigũ twa. Good. Yes. Atĩ no hokaga wega mũno na mũtumia naigua nĩtũthiĩ tũgeke ũrĩa wanjĩkĩire na harĩa irigũ-inĩ. Ũru nĩ kũmenyerera mũtigagĩkorwo na mbũmbũĩ kana nyoka kana ũthecwo nĩ kĩndũ but nĩ wega gũcenjia venue nĩ tũma ũgĩe na excitement kana thuraku so nĩ wega ũkarora environment nĩgetha rĩrĩ mũgekana na ĩgatiga memories. Ona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ create ti harĩa mũmenyerete to nginya mwĩkanĩre gĩtanda gũcenjania ũguo kĩraikarĩte mwena ũyũ ũgacenjania mwena ũyũ ũngĩ rĩ. Aĩkorwo na kĩndũ gĩtũmĩte ona kuonana kĩmwĩrĩ thĩinĩ wa families ikorwo andũ matekwenda mũno rĩ nĩ style imwe. Kana advice couples kugeragia couple etagwo atĩa sex styles ngũrani. Style ciothe rĩ ikoragwo classified into 4. Ciothe ici ciothe wĩiguaga anga 360k. Number 1 nĩ commissionary karĩa mũthuri na mũtumia akarora Jesu nake mũthuri akarora mũtumia wake magekana kana twĩtaga missionary. Haya ĩngĩ nĩ rĩa mũtumia oka igũrũ no anyita mũtumia agoka igũrũ aya agoka agagwĩkagĩra igũrũ ĩngĩ nĩ dog style. Wanyita ĩngĩ nĩ dog style. Ĩngĩ nĩ rĩa mũgwĩka atĩrĩrĩ mũthuri agoka mũkaingĩra na mũgekana mwena ũrĩa na wĩ mwena ũyũ ciothe ithiũrũrũkaga within the 4 igatonyana. Nĩ atĩ ona tene ona
we ni kire urauga chamo kaithu tutura akoro jani uraya na totais eh tajira atiriri ni ari ugi korwo wi passenger ngari kana ni ngari nene ni gwatikinya ihinda riu ri na ni kuinuka mukuinuka na ni hau mwena-ini wa barabara ri rugamie ngari yes na muthie mwena ura wa passenger na murikie we ononere ngari ni kimwiri kari ri muhe horia kamembe kaitindike chaburi oh my god era mutumia era burata wakwa buro wiriga kuheruga no riri ateriga riri eriga guthi gucuthia ngari-ini riu ri akona ngari ikinaina ona ngari ikinaina ri ageciria athia acuthie ategithi akuria muthirikanite uko na ukiri skando ya mundu haha mukawaite kugwetana ha rugongo ri witanagio na muti wa mucakaranda ri minister na mwanake ngari ati na ni Prado ri iraikara kiinaga o magithi gucema magikora ni minister a minister lady ni kahinda gathiaga thank you mukio gutiri handu utangiukira na as long as mwina muthuri waku na ni mutumia waku there is nothing wrong uru ni gukorwo ni kuithia riu angikorwo ni kuithia coke ningi oro ucio mwendo waku akimenya coke urehe thina riu hanu hokaga na thina no korwo ni mutumia waku kana ni muthuri waku undu ucio ni mwega muno na ni witikirie na Ngai ni akenaga riria muragia na sex kundu guothe ona Bible ni yugite uhoro ucio thiini wa ibuku ria Genesis 26 verse 8 Bible yugaga atiriri Abimeleki agicuthiriria ndirica-ini akiona Isaac na mutumia wake Rebecca magikanira in the field mekanagira kamutei-ini eni yeah so tiwo gikanira na kumutei-ini kai David nigetha ari ciara na mutumia wao wa Uria ri kari kuna ari handu kari maiguru nyumba gwake akiona mutumia wa Uria nake ni gwithamba thamba agituma ngombo akimira ta mwiri oke na Ngai tondu mari ndugu na David ri Ngai githĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩkĩrengera David moko hau kana no ni acokire akimũherithia no na ningĩ rĩ ũndũ ũcio kwanja wĩrũ karũgano kanene nene tondu acokire agĩtũmanĩra Uria akimwĩra ũka nigetha ki tondu ni aiguire muitikire uria David aitikire ni amenyire ni ndahira na ihu riu endaga na Uria arare na mutumia wa nigetha ihu riu rireha gatagati Uria kubavu ya mudrumeri ikirega ikirorerwo ni muthamaki urare gwaku umuthi nake akauga ni ndanyuire muma ni ndingirara bara ikirwo ni ndingikoma na mutumia wakwa bara ikirwa uyu wahu arekereirie barathi oriri maragiana akiuga nigiukite kirimu kiu ni ndakirekereria nigiukite no mugitwarire hare cacei hare bare caceire koguo kuonanagia atiri David ndatigire gukoma na mutumia wao kai maundu mutathomaga Bible ya thoma riri rugano ru niruo riu ri menye hindi yo magire kana kau niguo kana kau Jehova atumani akiuga nigegukua na gakua riu mwana ule Daudi magire na Bethsheba wakiri etagwo Solomoni na ni woyo wandikite Psalms na ni woyo wairiwo gutiuka niwe wa haha ona ni arioka Kenya Solomoni akiragwo ni wa Ethiopia ni ona kai mashimo ya dhahabu ya mfalme Suleiman yandikirwo ko this is in Africa okay thank you ni ndikwenda kwaria maundu maingi muno nike nguhe mbeca be urathira mbere kunjindorera kwina mundu njugire nguthi na mboko ginengera aikorira tabara ya kwibanga we are back again gukunengera mbeca ndukorera tabara ya kwibanga coka inuke moko mathi ndiraturorera tucoke tukunengere mbeca urabatara kuhinya *420# ucoke utume kumagia ciringi 50 no utume 50 igana rimwe magana meri ucoke utume kana ngiri imwe ucoke uthure kuma box 1 2 4 and 5 wasagura icio no citarikite gucagura tagate ka box icio hena box imwe na ciringi ngiri 300 na igukunengera mbeca icio thutha wa kahinda gatari kunene na tugacokia ngatho cia manyamo ni tondu wa wendo waku chamo mothe ni gwenda kunengera eroreri kanya nigetha makorwo makiuria ciuria ngurani nigetha tote uko tugithi na mbere no hena muriga atiri era athuri methambage tukionana kimwiri mwe ni manungaga muno hau ni ndomiriria muthuri ekununga ta thenge
mugethamba na mugethamba gatagati ka riri ka haria bata munene na haha mbere mugathambia wega na mukarihura na if necessary warikia gwithamba na tumae turarure ugacaria gatambaya ukarihura athuri mwithambei nima tondu atumia nao ri ni very na tugire atiri senses ciothe irute wira kuona kuigua kunungira ona kunungira kuu ri kuri undu ungithie uigue tari mai mena kuu na tugire ona atumia nao ri memenyere muno na mathondekwo na mirimu riria turi ona kahinda hindi wengi ngugi ritukariria riri mirimu iria ingithukia rugano ruru ruothe turaria na mirimu iria tumaga atumia mathate mage twana na mirimu iria ingituma muthuri na mutumia mage kwendana wega na mirimu iria ingituma iria mwitaga sexually transmitted infections tumigwete nigetha mutigae kuga no kwagana tutiaganaga ni kurigwo twaganaga ni kumenya na hau niho riu thenge yatuireire muringo uria inagia muriha niki gitumi ni tondu mutirenda tumwire uhoro wa ma mutumia wakwa tukirana na kimuri nake augaga mbu na undu ucio ni utumaga nduke gucangwo ni wega niki gitumo by the way ni murio kuri andu makenererukaga akauga mbu akaigua ni kurira kaigukena ari gwika atia ibethe hena mundu wirega kunjira ati mutumia wake ni ariraga kurira literally kurira ona ni ndanaigua uguo mutumia akarira ni murio ni kurigwo niki giki akarira ni kwiyo mariraga kwiyo maugagiriria kwiyo makiraga ki agakira ki na riu ni murio arakiririria ona njira ya kuhost mundu akaiga atiriri akaiga ati we arikia gukinya orgasm no kurigika ringikaga no aigua ni guthiaga ni guthiaga uguo ona nyamu ici ingi turauga ati tariu nyamu tathikiriria ina murore kana ndi uhoro ndiraria uhoro wa ma nyamu imwe ta chita na shimba ri yarikia gwika uguo na shimba ikanaga o ndagika 20 kana ringi o ndagika 20 kana ringi igithii gucomora uguo ri niri rigingi mutumia ni igua ruo ruingi muno no kona ni arakara muno ona wangari ukona ni ari na no acoka akagwa thi akauga njika ringi ni njiguire ruo ona hiti no gwehiana ta thomai anatomy ya hiti igikana nyona hiti ginya ni ringikaga ikagwa thi cugukaga iguru ikagwa na ni kurigwaga na igakua ta wicirie horo wa njege wicirie horo wa njege na karate kuigwa hitirirago mera naga karingika karingikari aicia ni murio wow njege maragia kwaria ndwe we pastor we na ithuĩ tũrĩ athomi nima njege ciranaga atĩrĩrĩ kunjira atĩrĩrĩ akwĩrorera ngũrwe ikĩonana kĩmwĩrĩ igĩka atia ndi ndona ikagwa gathuri ga gwitũ gathiaga na rĩrĩ na ngũrwe kohete na mũhĩndo oh my god wona gathiaga wona ngũrwe yaku yahaicwo nĩ gathuri kau karehwo ciringi 500 ndũraciara kũrĩhwo athiaga amenyitĩte na mũhĩndo nayo ngũrwe ĩngĩkinya handũ ũkorwo ngũrwe ĩyo ĩ kũu mũciĩ ũcio nĩ mathiĩte na bara ngũrwe ĩyo ĩ kũu mũciĩ ũcio ĩkorwo ĩna mũrukĩ ngũrwe ĩka ũguo na iniũrũ ũmenye nĩ kĩũndũ kĩa Ngai ngũrwe ĩngĩka ũguo na iniũrũ ĩrorie na igũrũ yuge ĩroretie na igũrũ nĩ imenyaga gũkũ ĩkaregera hau ndĩngĩkĩra hau kaĩ ng'ombe ĩtararaga ĩkĩania yagĩa na mũrukĩ thank you karĩ kĩ gĩatũmaga kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo gĩcegũ nĩgetha mũthuri aige ndũrũme na ige nyamũ ĩgwĩtwo thenge hakuhĩ na ũrĩrĩ ũrĩa iragiana na mũkarĩ tarĩu ke twĩcirie ko ithuĩ twĩ nyamũ haha rĩu korwo ijathi ũndũ ĩgĩtegwa atĩrĩrĩ turauga atĩrĩrĩ ũndũ ũcio warĩ na itũmi na nĩguo warĩ production na tũti handũ tũragwa na ibuku-inĩ rĩa Ngai nĩ maita ona gũgĩkorera Jesu na rĩu nĩ ica ikuhĩ rĩu ti na kũrĩa kwa Adamu na Hawa rĩ na ti kwa Sara rĩ wakorera Jesu agĩthiĩ ũguo na njĩra akerwo atĩrĩrĩ ũyũ twakora agĩkwo ũyũ tũmũhũre na mahiga akue hai mũthomaga ibuku rĩrĩkũ na ibuku rĩa Ngai rĩiyũire maũndũ macio koguo ti ũndũ tũra create bora
na mutikarware. So mutumia abati kwihariria te konenda kwenda kimwiri na mundu wake. I think kindu kia mbere ni meciria no menye ati urangiraga atumia ni wega uka make sure o muthenya ni wetigiria kahinya kanini ka muthuri nigetha muthuri angikwira ni arenda gugwika ndugaugie ati anga ndireigua ya aria maimaga thuri tondu menye kwira atumia maguthaga thuri na igokora kuu ni kwaga kumenya. Thank you ni mutumia mukigu tondu riu muthuri haria okiria hau niho agirwo ni kugia na mukio tondu ni wamenya main character ni muthuri. Main character niwe muthuri tondu muthuri atoketie gutire gwikana na koguo mutumia wothe no nginya aka make sure ena ka energy etigeria ni undu wothe tondu riu muthuri haria okiria hau niho agirwo ni kugia na mukio tondu ni wamenya main character ni muthuri. Main character niwe muthuri tondu muthuri atoketie gutire gwikana na koguo mutumia wothe no nginya aka make sure mutumia akorwo na riri horo ucio wakonia muthuri to nginya amweterere nginya amwitie onake no umuonie no umuria atiri hia kaitwa koma atia hakuria to niki niko kigwa ni wendirenda tanjira atiri kugi wa Karanja MC mutumia ukwa ni kwari ithe ni kwari mama we ni kwari muru wa nyina ni kwari anake mamwita kazini agithama ku agithie kwa munene. Imagine ni undu wa muti ni muti gutiri kindu kingi ni na koguo ni uru muno kuimana ni andu ni kwaga gwika uria ona ndungina cuma ikwire ibirire kiini ithirire wira-ini wayo riu akora atiriri kana mwahitanie na mutumia ri kana muthuri mahitanie ugakora gutirekanwo macio ni mahitia gutire gitumi kingi Ngai aheanite kia muthuri na mutumia kwaga gucemania kimwiri tiga makorio ni marikanira mahoye na mehinge as long as gutire mahoya na gutire as long as gutire mahoya na gutire kwihinga ndamurano ithi na mbere uria kawaida. Sex in the kitchen and in the bedroom in the bathroom is the best place. Wow. Yes, ono githambia nguo it is very nice. Ukihura nguo muthuri akumire na thutha winamite yukaga wega muno hindi no rathambia nguo na hau ni kwenda kuongerera kaundu kangi kugi wa Karanja MC atumia guthiaga uriri mena thurwari cia thiini na angiona ni mathia na maburana na ni turenda kuonana muciitire irima cia kirima mbogo na cia wa Nyandarua nawe ri uthire na burana na woha ati kwina heho na mwina muthuri guo uthire na nguo nginya thiini wathie nginya na kamithi kurio na mathia wona gikuo kira gitao ki makanika kana kijini athire uriri nacio ni uru go naked. Yes, okay, we are almost concluding we how nani ukwenda tukunengere mbeca tugithira mbe na kwibanga we nwe turethanira tukunengere mbeca kuthakaire atari kwina mundu kuyotanira ciringi 3,000 nake no nginya akorwo ahuthurite mutaratara uyu wa mbere akona arenda mbeca. Number 2 aoi kinyara witikio nigetha ndimunengere mbeca na aoi kinyara witikio gwika atia ekuhinya *420# *420# acoke atume kumagia ciringi 50 atume 50 atume igana rimwe no atume 200 atume 300 acoke acagure kuma box 1 2 4 and 5 tondu number 3 and 6 nirikitie guthurwo we korwo we hau ni kwenda tukunengere mbeca gatagati ka box cio ndagweta. Let me remind you once again uhinye *420# ucoke utume kumagia ciringi 50 tariu no utume igana rimwe 200 300 ucoke ucagure box 1 2 and 4 and 5 icio inya waca wagura guo tukunengere muno tugacokia ngatho cia manya muno na kamina tuguthi na mboko tugietha mugeni na tugacokia ngatho cia manya muno. Twatige ndeka nini tucha muno ya tuko tukirikie tabara ya kuibanga no ni gwenda amuriga atiriri sex in bed should be for making babies only and for to make women pregnant. Should adu mafati wikara kaga innovation but kuringana na nyona atukeria haha horo wigi kuna na kimwiri Pastor Suri ni nyonaga ati andu ya marona na kimwiri no nginya makoro mari arata tondu riri nigetha wire mutumia wa kwethia kahimbe thagiri iguru kana gasi ainamirire no nginya mukoro muri no nginya mukoro muri arata na musovete your issue. Yes, na nigetha na couples magiro ni kumenya atiri mwahitania na muthuri waku kana mutumia ri ni wega ugakorwo na mechanism ya ku make sure ni mwa reconcile
tondu sex kungikorwo kwina tension ningi ni kagoria ni itiumagira wega kungikorwo kwina mundu mwe murakaru na nikio mwagiro ni guikara mukiaranagiria akorwo kwina kaundu uhitiritio handu wa gukira na kununa na nduraria ri ira muthuri ni ndinakena ira uria uranjaririe mbere ya mwana uria uranjaririe mbere ya muiritu wa wira ndirarega ni ndirahititie no next time tafadhali mundu wakwa gerio tia kuni correct mbere ya ciana tondu wona undu ucio ni urani affectire ni wega kwaria tondu nobody is your mind reader no nginya mukagea na that platform ya kwaraniria riu uru ni riri ni muganiriirie ni murenda ni ta competition ni mwinayo nyumba ni urenda kwikoria kuumiza mukanguo kana murume guo riu ukakorwo environment ni so hostile nona riu kungikorwo kwina hostility gatagati kanyu ni mukuremwo gwikana especially atumia ni maremagwo ni gwikana ni bonding ringi ni bonding ni bondaga ndugu aha kinina muku kinina muku no, do you know what does that mean? Yes kungikorwo kwina muku kwina tension ni mwaingirana ni uguo na niguo kwagiririo na muthandurana ona in fact gutire guthandurana kwega ta mugite na misunderstanding na muthuri waku na mutumia waku mucoke mwikane nikita kuga sorry ndakwira korwo kega ma na kona githigithanio kinene muno nginya bed sheet gwaga cio the mirengeti tondu ni kwina kindu murarelease kwina kindu murateania kwi makoma muraingata kou uguo ni wega andu mwahitania make sure tariu he muthuri uranjiraga atiriri pastor ndenda kugwika mutumia wakwa na nituhitanitie horagia thitima ni ndikambe kumwona tondu ndamwona ni nguririkana no ndetha karima gakwa ndatonya ni uguo tucoka tugasolve the problem koguo no nginya every couple ma develop mechanism na mutige kuhuthira sex as a means ya gupanish uyu ungi good please aya thank you jetikire jambe he mundu mbeca tondu ngwite ni gwe mundu mbeca ngiambe na kwibanga we mwega kwega muno turaria nau turaria na Happyson Mwaniki we mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya ndi mwena wa Kiambu handu hetagwo Githiga ri ni uhinyire *420 hash ni wacoka wathie ikinya ria keri wacagura box watuma mbeca cigana ndatuma ndekira box namba 2 watuma mbeca cigana ndatuma ciringi 99 wahotana mbeca cigana 45 na 200 45 na 200 Orio nile njokeirio ka message we mwari wa kenda ndũĩ kwagĩrĩra mũno haru ndingĩmĩigua rĩngĩ goko nĩ gũkorwo nayo congratulations thank you na ndiaikena mũno na mũrathimwo nĩ Ngai asante sana thank you no thina mbe na kwĩbanga mwana witũ nĩ manado na mathiĩ na mbere na gũthaka asante sana thank you ũcio nĩ mũhotani witũ wa ciringi ahotana ciringi 45 na cagũra box number 2 rĩu twatigia box 1 and 2 ni oyo twatigia 4 and 5 icio nicio box na gatagati ka box yo ina ciringi 500 ni gukunengera thwa ndeka ta itanyihire 10 uguo *420 hash ucoke utume sikuba ucio tuma ciringi 99 we tuma igana rimwe kana igana na 50 warikia gutuma mbeca icio ucoke ucagure kuma box 1 4 and 5 gatagati ka icio ni thanjuke ngunengere ciringi 300 we urathi na mbe na kuturora hwaino mothe ino atabara ya kwibanga na he undu pastor Cukuga andu matie kuhuthira kuna na kimuri ta punishment tari punishment ukamenya atiriri tondu muthuri wakwa ni arahiteirie hara ngumunyitira na chamo no tuhingure thimu twe imwe kana igiri ni atugika hena mundu ngigweta kaundu na tugucokia ngatho chamo agiko no twitikirike niwe tondu we niwe ngeigite hau ko no twitikirike niwe gituhingurire mitambo nigetha twarie na Kenyans na mbere thank you ngugaga atiriri mungikorwo muhitanitie na mutumia waku tafadhali kana muthuri tigai kuhuthira sex as a means ya gupanish mundu waku ati nigetha umuthomithie lesson asa sex tutiaheirwo ni Ngai tuthomithanagie lesson sex yarehirwo nigetha tubondagira twagea na misunderstanding ri twekana ri gikeno kiria kia family gigacoka na koguo ni mahitia we muthuri kupanish mutumia waku tondu anga ni murahitanirio horo wa mbia wa ciana wa mathaini ru anga brother-ini ru apana acio maratuma muhitanie mathi kwao ni marekanire no nyunyu mutenekana na mukangu na murume guo koguo uhoro wa misunderstanding twagero ni kuwiga kando nigetha twike maundu maria magiriire please ni oru kupanish mundu waku sexually ati tondu ni murakaranitie vagina na penis itirakaraga cioka hamwe ni arata
geriai maita maingi magacemanagia na nigetha riri mukahota ona gutwarana kathabari na mutige ku create vacuum ya riri muthuri gwiciria kuma na nja kana mutumia kuma na nja tondu riu we ati no nginya mwikane mwaiguithania imungiaga kuiguithania mieri 3 ni kuga riu tuikare tutegwikana na nikio ni njokagiria ngatho pastor munene tondu gwitu kwi watho kuma kiambiriria kihikia ni anjirire gukona tungikahitania tuigwe ta tukuoyana tuhio na banga gwikana no nginya anjiririe uguo tene akinjira ni ndirenda kumenya kana we murakaru ni ndirenda kumenya kana nduri na mood as long as we hau ni ndina vagina ni ngubitonyana no ngwika no ndu ucio no tutaithitie ya mundu ucio ni undeithitie anjiririe tene gwiciria riri hakuga ngikihe gukihe umuthi urathi gukihe we waheirwo no we wagurite ku giki wathi kuheane tugaga tugekana ithueri tikuheane ti tukariana guthandurana kuriana gutamurana inyua murieri nwanyita uguo niguo kwagiriire ukiria atiri pastor ati inyua athuri ni inyue mwina mbeca nikio murendwo nikio muratamurana gucinda nake tondu aya nao ri moire kiga kiu kiao magitua ati commercial ati ni cheki ametire cheki ati aria mutumia ikarite oguo ri akorwa na cheki e blank tinyandike koguo ni ukwira atiriri no wambire ugurire gakari onako ni ga second hand no ugurire kiea apana sex ni aturitwo oguo na ti kuheanwo heanagwo ni uyu akaheane no akaheane mugoka gatagati. So how should people solve conflict in families? Number 1, no nginya mwaranirie ore mwahitanirie tondu conflict nyingi cokaga na miario na ciiko no nginya mu make sure akorwo ni murenda gwikoria go solve any conflict kana misunderstanding ira yukite mwitikire mwaranirie no nginya mwaranirie nigetha riri tumenye root cause ya thina uyu yumite ku nigetha turigiririe next time itigecokere. Koguo ni wega guikara thi no tige gwitigira mutumia waku no tige gwitigira muthuri waku na ningiri toni ni mataga uria urariria mundu uyu muhitirie no uyu hititie ni wega uka make sure toni yaku itigakorwo iguru torariria mwana torariria mundu waku wa wira ariria muthuri waku na mutumia waku ta mundu mwe co partners ni ta muiganaine nwanyita no ungiariria mutumia kana wariria muthuri torariria muiretu waku wa wira torariria mundu waku wa shamba kana wariria muthuri kana mutumia torariria mwariguo then hau niho hokaga thina. So the tone matters, body language ni mataga nigetha riri mwarikia gucuvukira mwina kio ri mucoke mwikane make sure hingo ciothe mwahitania no nginya mwikane wega fiu mundu wakinye na aga gukinya mucokere ringi kaba muthuri athia anyue kindu kimwe ka energy acokere hau ringi tondu sex ni banaga between 100 to 300 calories per every session koguo ni gym ya muthuri na mutumia andu mekane fiu ona gutire game ingi irihuraga mwiri wothe kuma ruciu ri nginya kiara kia kuguru gutire game ingi ithondeka mwiri wothe gutire game ingi ithondeka nginya ngoro nginya feelings nginya maitho nginya ugire benefits cia kunana kimburi nikina chamo no twikirire namba nigetha ikondo kwenda gutuhurira ndi wikiro namba hau go skin yaku nigetha utuhurire thimu na tugucokia ngatho cia mwanya muno keri horo wa guciarana twacoka twari horo wa bonding na niwe ratindirirwo ni bonding kuiguana yacoka ona niwe tumaga andu na matonge haya kayo gia indo angikorwo nduguthanaga ukagutha mukanguo nginya akaigua ta akaigua gituma ta ndarama cia kurira hungu sex nini na I love that. Oh my God. Nini na mirimu nginya ya ngoro ingikwo wega gently he mirimu imwe na ni ndakuhoya rita ria keri na ria gatatu tukagea na gisession kiega kia mirimu iria ikonainie na maundu ma kihiko. Oh yes. Tari muthuri wina nyamu twitaga arrhythmias. Arrhythmia ni kwaga rhythm ya ngoro. Ngoro irahura tu. So kwe murimu ta ucio? Ni arrhythmia. Na angiheo kahora ri. Na by the way agigeta muno ningi kuri undu angigeta agina ativiria. Ndaga gutwarwo kahora. Ukamutwara kahoro na ukamucunithia wega.
na nä twerwo nä Pastor Sue ndĩracokerithia nĩ ndekĩra mũkonde ũndũ ũcio ũgĩkwo na style cio iria available bora ndũreka LGBT na ndũrathiĩ itina menya kwĩna atumia macokete kwĩmĩra makoiga atĩ athuri nĩ marenda gwĩkoma nao na what is your take about it? It's so evil and so satanic tondũ rĩu rĩrĩa wanjia gũthiĩ na gũkũ njĩra ya kĩoro rĩ kwĩ bacteria iria ndagĩtarĩ atwĩraga Escherichia coli kwanza yo nĩ njũruma E. coli salmonella ikoragwo na kũu gĩko gĩothe kĩa mwĩrĩ kiumaga na mai na njĩra ũrĩa yombirwo na muscles ciayo rĩ itikoragwo cia kũ receive kĩndũ kuma na nja nĩ cia kũruta kĩndũ na thĩinĩ na koguo sphincter muscle ona no yatũke no wanyita magĩatũronda ona angĩkorwo na kamũkingo rĩ kana ka virus gatonya na ihenya mũno tondũ muscle yo nĩ very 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 tight no wanyita na koguo maundu macio ona Ngai ndendete ndatũhĩte itina twĩkanage koguo ti wega gwĩkana na itina ndĩroririe andũ atĩrĩrĩ ngũgĩtondũ noria kĩũria kĩu ũngĩnyita betũrũ rĩ kana ndithũrũ rĩ wĩkĩrĩre exhaust wĩkĩre na kũu thĩinĩ iyo injini wake no kithia thank you urekĩra betũrũ no urekĩra exhaust kwanja ũngĩikara hau ũhũrwo rethi ũgucie carbon monoxide rĩ wakĩgĩa na carbon monoxide poisoning mara moja utakufa koguo andũ inyuĩ mũcokete gũtwĩra atĩ twĩragwo atĩrĩrĩ tiniaga ndaciarĩtwo ndĩ mũtumia nona feeling ciakwa no cia atumia na nĩ niĩ nduĩkaga kairĩtu hĩndĩ ya LGBT rĩrĩa tũkuonana na kwana nĩ kuga atĩ ũguo gũtirĩ kĩndũ ta kĩu president ũmwe wa Africa wĩtagwo Museveni nĩ augire kaeni na pesa yenyu ikiwa mnatuletea hii mambo ya kuonana kimwili wanaume kwa wanaume ikarai na pesa icio cianyu gũkũ gwitũ ma president maitũ matihotaga kuga ũguo no nĩguo tũroiga atĩrĩrĩ it is an unnatural method na gũtirĩ kĩndũ ta kĩu 2019 na mũngĩthiĩ Google nĩ mũgũkora nĩ gwekirwo research UK na America magĩka research scientist makiona homosexuality is a mental orientation gutiri mundu waciarirwo na gene ati cia ku attract another man or another woman gutiri kindu ta kiu hakuna it has been scientifically proven no tiga kuhenio ni mundu ati ni akoragwo na feelings it's a mental orientation ni kindu ni kuigua iguite ni kuigua kana kona kindu akaigua atiriri akaigua mundurume ungi akiuga atiri ni nguthaga na itina agacoka ngagutha na mbere kubafu curiosity ndeo thukia atumia kuribora atumia tigo gwe gutonya guku aume na mabacteria na aume na virus acoke athi tonyie mutumia wake vagina yake riu ni gwatogotana na mutumia ucio ni ekuya na blocked fallopian tubes na nĩ kũgĩa na kĩndũ twĩta endometritis nĩ gũgatogota lining ya uterus ũgĩkana menya mũthuri waku nĩ arenda nĩ kwĩhĩtithia mehĩtithagia njĩra ugambu na ume biũ no tigane nake atĩ ũthandarubu niĩ ndi uge na mũngĩrĩrie biũ kaĩ gũkũ rĩu egũgĩkwo na mbere na thutha nĩkĩ kari mutino uri kwena guo that is very sad it's very sad atumia andu ni mageragera maundu maingi muno thiini wa hiko-ini ici ni nduri ku wana tungana guo especially wigi andu kuri na kimwiri wa kumakia nini uhoro cio wa gwiko na itina I just imagine angikorwo kioro giki umu ni gigutigaga ukaigua biũ ni waigua ruo imuti kimwe kianjiriria atiriri kuria hai kuria ndari chairman wa board ati mundu aiguaga tari mucakwe tari mucakwe ratonyio na kundutha mutino munene muno na hakuhi yothe marigagiriria gwakwa tondu riu ri ona ni ageire na problems cia haria twambiriirie ha premature ejaculation arithiaga ona mutumia uguo ri agaita ndari na control tondu nerves ni ciathukanire ni arwarire mirimu akihonaga STD sexual transmitted infections ni gucoka agie na mirimu ingi ya hormono tondu hormone iria iraitika ticio ciagirwo ni guitika ni kuri hormone na ni mwiragwo ni Pastor Suha maita maingi itagwo serotonin na neo precursor hormone itagwo hormone ya gwikana itagwo atia testosterone yo ina mundurume ya mutumia ni estrogen na progesterone no oeri ni mari na dopamine thank you dopamine ya gutuma riri ya gutuma gwicokeria ngatho reward hormone ati ndeka uguo ndaitukwo ri ngaigua
Yes. Thank you God for giving me this pennies. Dr. Idrishas Kibe Nyathio. Nakwambia. Mwenyewe. Ndio ndikimekete na anatomy na physiology na practical. Na timu ya kairi. Haya, tukurekia turarikirire getha ngundengere mbeca na niro rĩa rĩa kũrĩa muthia we wihagura twirorera star 420 hash star 420 hash soke tumekumagia ciringi 50 nginya ciringi 1000 soke thure kuma box 1 nginya box 6 chamo gwe kana kurikia turarikiriria star 4620 hash soke tumekumagia ciringi 50 nginya ciringi 1000 na warikia gwika uguo ni tukunengera mbeca thwa kahinda gatari kunene na tugacokia ngatho cia manya muno makiria ni tuthiite wega na maundu mothe no mathitiro wega pasasu andu mabatie gukorwo magika atia nigetha gutigirira ati ni mahota ku improve kiko kiao horo wigi kunana ki mwiri horo wigi ki tondu juga andu makio ati from the kitchen to the bed. Yes. Communication maundu mothe ma marriage mathia into one thing, communication, kwaraniria, kuheana peace of mind na verbal communication. Ni mwagero gukorwo muthuri na mutumia mwina to maundu twanyu tura communicate kaundu murenda gwika amwika uguo ni akumenya uria arauga just winking ona kana riri guthondeka to jargon tugi atiriri turaria keki ri good no na ciana itikumenya ni urumite kaja mundu wakwa no na riu karangwe keho muka make sure mwina to language twa ona tumaundu tu ni tutumaga mwiki atiriri mukaigua ni mura connect ni wega gukisanaga mouth to mouth ni teithagia muno gukisi tu kuhagana kuhutania gwithamba hamwe no wanyita wikara mukihutanagia kuhutania wakora muthuri ukahutia muti ukahura ndina maundu macio ni maretage andu hamwe mugathakania kwanza family ciria cie wana nicio ituraga andu amakorogo very official no mathukagia misi maundu macio ni macungagiriria muno guikara mwi connected na rimwe ri ukamutumira kaundu fan wona TikTok kaundu tukararia kaundu kamwikano kamutumira kamwira mundu wakwa ebusikiza tuchukue point ya jioni nona no uramwira no uramwiciria so he maundu maingi muno V1s aka gagutuma muthuri akona ukatumira V1s ni wanyita V1s nyingi ciaku ni wega ugatuma muthuri agakuririkana mwaikara mwi connected thango ri kwina thimu titatene ura twetagira ati no nginya tucemanie physically ri twina thimu ni uko SMS ni ugo call ni kumenya mundu waku hana atia make sure ni muraraniria muno na communication is everything na communicate muraikara mukira gwatiriri na ni mutumia wetagwo Sue ranyita baru na ni verbal communication. Thank you. Ungikorwo ni mundu oke aumiona ku oke indino niguo kuhuraga haria nja kana kuria babu akunyitanie manyondo ri akwena iguru ambirie kumakirithania na make ri ukigwa wega nawe uhutie muti na uthake naguo. Thank you. Are there activities that families should engage? Mafati family mafati korwo magithura activities marikana no cimarehe hamwe. Yes, mondo ni kumeni. Ona gutwara na nja. Kamwe muthuri akamwira no umuthi tiga gutinda ukiruga ngutware nja. Mugatwara na nja. Kiria eriragiria ri ukamugurira. Uria wamwika wikaire mwana nawe mutumia. Ona akorwo ni wenjaga muthuri guo nderu kana ni wamuthakagia. Tikuheana ndeto ciakwa i. No ndanakorerera hindi yo ndari kamwana in the 60s. Mwiritu eguka kauma ona kuga arenda kunyenja nderu ici na arenda kwenja ici ingi ena kanyui na ne ahariirie na hindi yo titutu tunyui tu twagithemba giki ekwenda kwenja na kanyui karaka kenjaga na cucu kurwe riu ri ukaigua mundu kahana ate ake muguruki no rira ndacokire ngeigua intention ciake na wendo ria arenda ri arenda kunyonia ati kuu ti gwaku ni gwakwa ni akwenjire. Wow. Wajuria kiriku kiu ni ndarega gucokia tondu ragaria korathi kugerera ngiriri bate ndu bonde tiwe rari we ndagitari tari iriu na tari riria mutumia kana muiritu enjete ri ukagera ho na guoko ri ukihathakagia kwanja tiga guthakia aikarite uguo hindu ya gwetereire ukimuga na mirukiri augaga woi nekeke. It's very sweet. It's very sweet. Yeah. Tondu no areheriri romance.
na romance ni icio ni cirihota gutuma auge atiri na hari ngwenda kwaria seriously as a doctor mukaragiriria mirimu mukaragiriria atiriri na mahitia tondu ono ndurahuha na kuuri ono ndurajarara kinena ri ukumenya ni njokete kuona discharge ukumenya ni njokete kuigua nginunga na kuu ukumenya thurwari ciakwa ni iranunga mukaririria nginya mirimu iyo nigetha mukahota kumitwara kwi ndagitari na nigetha ndagitari akamithondeka utanatogota utanathuka uterus itanathuka fallopian tube itanathuka utanagia na cyst utanagia na nyamu icio citagwo fibroid utanagia mwire ariririai ni kuri arume amwe ngugi meraga akao we thie na kuu na kununga kuu gwaku thie na kuu na kudischarge kuu gwaku ni kuri muthia mahoya mugathie ati mahoya mukorwo mugithie riu akarehe ndeto ingi na mutumia ona atakometwo nake ri ni agiaga na discharge mutumia ni kuruta discharge haha akihata mutumia ni kuya na discharge ni undu wa haria nikire thurwari yake ya thiini mutumia ni kuya na discharge tondu niwe wamureheire mutumia ni kuya na discharge ni undu wa kuigiria the wrong way na tissue paper na ni ndwaga na kuigiria na tissue paper ndati riu maundu macio mothe ri itikira ikwaragia reke mutumia agie na gikeno na gukwenda no rume wa gukwira atiriri na ndiraita giko utanoka mwathi kwa marigitari macogete gu complicate aiga guthondeka ri akamba gukureanga okay aba imwariririe mwe mucie aba wire muthuri guo na mugiuka thibitari mugiuka muri inyueri ni wega muno tutiga guthondeka mundu tene ni marega colonial government ni yarega guthondeka mundu matena partner wake wagia tuthundo fund na guku ri ndehera mugiuka na muthuri ri it's even better ko ni wene mari nake riu ndu no arimenyeka tondu riu no etikirire atiri gugitogote gutuge kironda ta kiria kia ndira kana gutogote na kuu thiini na akorwo ni aragia ciana ciagei. Thank you daktari. Koguo ri waruria hau aca ni tondu muthuri niwe ukoragwo e muru mutumia ndaraigua ena freedom ya kumwira ni ndira discharge mutumia tariu muthenyi mana case ya mutumia ukunjira atiriri ni ndira discharge na ndira notice undu ungi giko-ini giakwa gia thurwari kana kiria kirauma na kuu thiini ndira notice kina hena rukwereri rwa thakame o rimwe ri mirimu ingi a endometriosis igoka mutwe wakwa agikorwo ndekwota kwira muthuri we ri murimu ucio thio tuike kana uthie ono no uthie uguo tuike cancer na ti mundu ukirehaga cancer na ndwerite muthuri ri uturaga wihithite ri kwagwa bo mwire otene muthondekwo hamwe. Haya, thank you. Jitikire riu kahinda gaka heane muhetani witu wa Boisho Mbeca uruhinyire *420# asoka atuma kumagia ciringi 50 nginya ciringi 1 asoka athura kuma box 1 nginya box 6 cha mujikiria muhotani ucio tumuregere mbeca nigetha turikiririe. We mwega? Ende mwega muno. Uri okuo wega? Wega biũ na mwathani. We mwena uriku wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndi mwena wa Gatundu gaka Mwangi Gatundu North. Ni uhinyire *420#. Nĩ ngũtũmĩte maito matatu. Wacoka ikinya rĩa kerĩ watũma mbeca cigana? Aya rĩa gatatũ niho ndũmire 75. Wacagũra box ĩrĩkũ? Namba ĩmwe. Congratulations, wahotana mbeca cigana? 3,700. Congratulations. Thank you so much. Asante sana, thank you. Rothi na mbe na kwĩbanga na mweri wa September kwagĩrĩre. Ona inyuĩ mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Asante sana, thank you very much. Asante. Ucio nĩ mũhotani witũ na tũgacokia ngatho. Ndĩrenda rĩu tũrĩkĩrĩrie Pastor Sue ciugo ciaku cia mũthia nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Aha, ndĩrenda kuga nĩ twacokia ngatho nĩ kahinda karĩa twakorwo nako nigetha twaririe uhoro wa hihiko na uhoro wa relationship na he maundu maingi ndathoma kuma kwi ndagitari na ngugi na mwathani amurathime na mwike wega. Njitagwo Susan Munene na nitukorwo na thibitari haria Kasarani niho ngoragwo ngirigitana especially maundu mothe marume na atumia na ni wega twaririe andu aya aitu maigua ruthiomi ruru rwitu rwa Gikuyu ati gutire murimu ungiuka naguo wi chronic uthondekwe na wiki imwe wiki igiri uhone no nginya andu aitu magie na wigiririki wa kugia na gweterera nginya mwiri uhote kuria just tuhote ku reset mwiri no ngienda guthondekwo wega
mirimu mingi thiaga between 3 to 4 months nigetha hote kuhona na koguo ugithi thibitari tiga guthia na mentality ati urathi kugira ndawa cia wiki imwe na thina ucio ukoretwo naguo miaka kana ukoretwo nayo mieri more than 3 months niguo murimu uria twitaga chronic na koguo ninguhoya tafadhali tutige andu gukuaga ngoro na ihenya wathi kwi ndagitari inyathi wa guthondeka thutha wa wiki 2 ni uthamire ni uthire kundu kungi drona change so gakora atiriri ni uthire muno nginya waga kuigiririka. Give yourself 3 to 4 months nigetha mwiri waku hote kwi reset no hote guthondekwo wega utekurugaruga na weka uguo ni ukuhona. Namba yakwa ni 0712 265 746 0712 265 746. Ungienda kunyona ngoragwo haria Kasarani Seasons the first right turn yukona City Medical Center. Mundu wothe wina thina wa mukio, mundu wothe wikite masturbation ine na thina, mundu wothe wina maundu mothe ma reproductive system macio ni moturutaga na toni turi aingi hau na boka ni tuguguthondeka na tukurigite na ni ukuhona. Mundu wothe wina sukari, wina BP, wina arthritis, wina cancer, maundu macio mothe ni tukuhota gukua device na tukuhota gukuonia tungihota reverse na nigetha uhote gutura miaka iria winayo. Ni wega muno niracokia ngatho na ningũcokera namba yakwa ringi 0712 265 746. ungienda kunjeta seminar, ungienda kunjeta handu iyo noyo namba ĩrĩa ũkũhũrĩra, iyo ni namba yakwa personally na no nyandikire text then after that ku request uhure nigetha tuhote ku communicate. Mwathani amurathime na mwike wega, mugie na wiki ya kirathimo na mwanjie mweri mweru wa September wina kirathimo. Amen. Daktari ni ndakena muno. Yes. Hari ciuria tworio ni mwanake uria gwitwo MC Ngugi wa Karanja gututindira muno horo wa sex in the house with your husband and your wife na tutindira riri horo wa dalili cia mirimu iyo na uria kwagirwo ni guikarwo ni tondu nikio kihumo gi uthii wa na mbere mungithi muthirite ni undu mirimu ni mugire muno ni nyumuke blame Kenya bethomere andu akwa aria tutinda nao na aria twindu marigitari tiga ikurihia andu goro kwanja riu economy riria riho riu ni kuritu muno na mutige kumakuma riu ngithie akorwo ni ka consultation ri tiga guthie na ku 10,000 aca ikuruka na guku thi nigetha riri ona kaba githondeke andu aingaingi kindu kiria kingi ni andu aingaingi ukirihagia karaithi na guku kianda na guku below 5,000 na kuguo. Kindu kiria kingi ni gukite mutindo over the counter prescribing and over the counter tanyenderia augmentin tunana tanyenderia amoxicillin ya mwana aca ni mugwithukia ni mukwinina reke ndagitari nawe ndagitari nawe marigitari geria laboratory andu a laboratory mwiteterei. Good. Thank you. Muragera ukinyagi ukinyira ku riu ni ndindaga Thika ndina miaka makiria ma 50 Thika handu hetagwo Studview building mwena uyu wa guoko kworio ri ni stage ya uthi Makongeni hetagwo White Line mwena uyu ungi naguo ri ni bengi ya Ecobank ndi hau gatagati keiheane namba yakwa no ni nyendaga riri ngandikirwo message niki ni tondu ingikorwo na murwaru na ni ndiramutonyia machine thimu ingire ni ndimeignore koguo nyandikira message aitoko no ngeigua ndakwira atiriri aria baba arie na ng'ania right now the emergency aba warie no cio ndakwira namba yakwa 0722 534444 0722 534444 munginyandikira message ni njokagia ona korwo gucokia ngwirire appointment ni njokagia riu turakire thibitari na hau Thika na hau Itherero handu hetagwo Kiboko ni handu ona Ngugi wa Karanja ukaga tukaikara thiho tukanyua ndawa nake na tukashira na kandara na ningamutara tondu no mwana kawarika ria anake akwa. Asante sana, thank you very much. Asante sana, thank you. Tukagucokeria ngatho cia mwanya mutondu gwatwana hamwe na ithi thiini wa tabara ya kwibanga ncokagia ngatho cia mwanya ni njito Ngugi wa Karanja MC ugithi Facebook, YouTube na kundu kungi guothe ni Ngugi wa Karanja MC. Ngai akurathime na wike wega gurithirio tuko mwega wiru ni rathimi cia mwathani na muri mwega wa September. Ngai gikona na tuhurira tukatukana muthenya wa Sunday igi enda no na kwagirire. Thank you, God bless you.
TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Wĩ mwega mwĩroreri, mũrĩ ndĩ mũciĩ gwitũ Kiambu County kũrĩa gwĩtagwo Ruiru constituency, kũrĩa gwĩtagwo Mwĩhoko, na niĩ ndiathomire kũnene prima, ndathomire kũrĩa gwĩtagwo DA-inĩ ha Kahawa Sukari, few like 2 kilometers, koguo ndĩ mũciĩ na ndereirwo ti kũnene kuma kũrĩa ndĩ, kuma Mwĩhoko, koguo mũthĩ ndĩ mũciĩ na ndĩ mũkenu. Mwana athiaga Kenya ng'ima na ndari na mũthuri akuma kũrĩa mwena ũngĩ wa Kiambu, na tũrakĩmuoya tũramũtwara thibitarĩ, arekirwo surgery, arekirwo iyo na nĩararikava wega. Mũthuri mĩaka 66, ũyũ tũtiarora nginya age kana tribe akũrĩa mũndũ umĩte, ena gũkũ Gĩthũngũri. Ũmũthĩ ndĩ Mwĩhoko Ruiru constituency na ndĩ mũkenu, no ona ngĩhaga gũkũ rĩ ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Western, ndarĩ Western mũthuri ũrarĩ na tiuma nene mũno, mwanake mũnini atarĩ ahikania, andũ ahikanĩtie agĩtigwo nĩ mũtumia tondũ wa tiuma ĩyo. Busia County, tũrauma hau twarĩ na gũkũ Mombatha, tũrathiĩ Kilifi, tũrauma kũu tũthiũrũrũkangĩte mũno makĩria, na harĩa tũrĩ tũratiga mark ya transformation, mũndũ mũhonu. Ndena kairĩtu kanini gakuma kũrĩa ningĩ Vihiga, twacokirie kũrĩa gekahonu. Ndena mũthuri wa kuma kũrĩa Naikuru etagwo Njoroge, aina tumor over 10 years, tũramũtwara thibitarĩ na rĩu nĩ mũhonu. Ndĩrarĩ na mwanake watũinagĩra haha etagwo Ishmael Gĩbugi, aina